Thank you Ndandi. Thank you Ndandi. Baba njegeka. Mamitho. Ngoro yako ekene ithirwo nĩ ihoru. Nĩguo rũinagwo? Hau ndirĩ ndaigua. Nawe nĩ ũgũtwĩra. Naguo icio twĩkĩte recorded na ngũcoka gũciĩkĩra private cirionagwo nĩ members only. Itharũ cia rĩrĩ ũkoka gwĩkĩra-inĩ. Nĩtwambĩtie. Nona ta tũtakĩanjĩtie kwaria ũhoro wa kĩrĩa ũhoro wa tũkire tũraria nawe. Coka. Tũgathikĩrĩria. Tondũ nona show cia rĩrĩ cia thĩ. Tondũ tũgwĩka ciothe. Ũmenye rĩu show icio ti cia andũ othe. Ona ĩno tweka ũmũthĩ no bahati. Yo ya ũtarathikũ. Ngai, ũrenda kũrĩhia andũ? Cirionagwo nĩ members only. Tondũ ti cia andũ othe. Tondũ tarĩu ũmenye maũndũ mamwe tũraria rĩ nĩ sensitive. Sensitive kĩ? Tarĩu ũmenye mũndũ ũngĩingĩra social media wĩ thĩ wa mĩaka 18 rĩ no ahote kwĩrorera show ĩno. Nona? Na mũndũ ũcio ndarĩ kĩhiko-inĩ. Koguo tũtige twambe twarie maũndũ general ma kĩrĩa. Ũkuona atĩa? Twarie tarĩ ma gatuni. Aca ti ma gatuni. O maũndũ maya tũraria ma watho no ndiũ ũrĩa ũkuona. Nĩgetha rĩu show ta ĩyo rĩ ngamĩkĩra private. Mũndũ enda kũmĩrorera rĩ hena kĩrĩa ya members. Ũkuona atĩa? Kana tũmĩarie na njĩra ya yani tũraihĩrĩrie kĩrĩa? Tũrengerere kĩrĩa? Tũtikarikĩre mũno. Aca tũtakĩaragia maũndũ moru. Ngoro ya mũndũ nyona mũthuri ũyũ wĩtagwo Mankush. Ingĩũka mũtiĩkĩra kĩrĩa private. Tũtaragĩria thikũ. Nĩ mũtiĩkĩra private. Twahota gũthiĩ gũtarĩria thikũ. Anyway, tirauga atĩ maũndũ moru. Nĩtũkũmenya maũndũ marĩa ũrĩa tũgũbanga maũndũ macio mothe. Karibuni sana. Mũthenya wa ira nĩtũragĩire na Ruco nĩkĩĩ wa ira ũguo? Nĩguo ngoragwo. Serious? Tamũrĩka Ruco na tawa ũyũ wega tondũ ona kaba ũnjeherie tawa tondũ niĩ ngĩrĩ mwerũ hanini. Rĩu rĩ reke twambe tũtarĩrie andũ aya. Kariki kĩũru ũranjia kuga atĩ kamera ya Ruco iko sawa? Ni light? Kamera iko sawa kabisa? Mũthenya wa ira nĩtũragĩire na complication hanini. Kidogo. Nĩ ũndũ wa mĩtambo itũ nĩ ĩrathũkire. Na nĩkĩo mũronire twauga atĩrĩrĩ. Atĩ ũyũ arauga ndĩrenda gwĩka biacara na ndĩrakenda gwĩka biacara na inyuĩ na njĩra ĩrĩkũ na niĩ ndũire njĩkĩte video gũkũ ngekĩra ũguo. Rĩu unajua kuna topic ingine huwezi sikiza na watoto wako. He topic mũtangĩthikĩrĩria na ciana ciaku hau. Nĩtũkũgeria gwĩka atĩ. Nĩkĩo ndauga nĩtũkũgeria gwĩka atĩa? Nĩtũkũgeria kwaria maũndũ matarĩ deep. Niĩ nĩhũragĩrwo thimũ mũno na he mũtumia wahũrire thimũ na ti ũmwe. Nĩ andũ ta acio. Akanjĩra hĩndĩ ĩrĩa mũraria maũndũ maya mũraria rĩ izi ni discussion tunawekanga tukiwa wote generally tondũ umenye nĩ ũhoro wa watho. Rĩu mũndũ no ekorwo ekĩrĩte discussion ĩno hau mamu wao baba wao. Tarĩu rora topic ĩrĩa twekaga na Mankush. Nĩ kũrĩ mũndũ mũkoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ topic ya Mankush ndingĩthikĩrĩria nakĩ? Ici ngwĩkĩra ciana cia koma. Yes. No rĩu ya Ruco rĩ tũraria ũhoro wa watho. Ũguo no ende mamu wao athikĩrĩrie watho, cucu wao athikĩrĩrie watho, makorwo maikarĩte hau othe. Tucoke twarie maũndũ mamwe haha. Nona ti wega. Atĩ wambagie horia. That is what I'm saying. I don't have any. Tũgũthondeka hau hakĩrĩa. Rĩu nĩhũrirwo thimũ niĩ. Na rĩu waigua ngiuga ũguo rĩ nĩndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Kĩrĩra nĩ ũratho. Ningĩ ti kĩrĩra tũraheana. Ũyũ nĩ watho tũrabundithania. Nĩ kũrĩ tofauti ya kĩrĩra na watho. Na ndikĩrĩ na thĩna o wothe ngiuga ũguo. No harĩa ndĩrageria gũ protect andũ amwe na ngageria kũrora mafansi makwa mothe ngageria kũma understand. Are you getting me? Yeah, I'm understand. Yes, so you have to understand that. Mũthenya wa ira haya ngwĩciria hau nĩ ndatarĩria wega anyway. Mũthenya wa ira rĩ nĩtũrakorirwo tũgĩkorwo na thĩna wa mĩtambo. Na twakorwo na thĩna wa mĩtambo tũtinahota gũcoka rĩngĩ. Nĩguo. Tondũ he kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩtũthumbũra. No Ngai no agũtũkinyanĩria. Karo box nĩko kararehire kĩrĩa. Ka Euro box kararehire. Euro kana andũ. Euro box.
getagwo kayoro. Yoro. Nĩ yoro. Yoro. In short nĩ indo ici cia gũthiĩ live. Niko kararehire wana. Kararehire wana ruona. Tũtirĩ twahota gũkorwo twĩna indo citũ. No ihinda rĩagĩkinya actually ngwĩciria tũrĩgĩũkaga o mũthenya. Kana rĩrĩa tũgakorwo twĩna citũ. Kana wiki maita merĩ. Na ũmenye ũhoro ũyũ nĩ ũrarũo naguo nginya ũmũthĩ thitima nĩ ciũrire. Na nĩ na meri ndiakora ndũraje nĩ wajita ndũraje nĩ njĩrie producer DJ. Nĩ kũrĩa gũthe ndauma kuma thitima. No gũgũtarĩ. Can you imagine? Thitima gũkũ na tũrahũthĩra generator na nĩkĩo mũrona rĩngĩ mbica ndĩrĩ na ũtheri mwega. Tabaka gũkũ gũthe ĩrio no gũthe na thitima no gũkũ. No gũkũ na gũtarĩ. Yaani no gũkũ gũtarĩ. Imagine. Mũhoro ũcio ngwenda kuga ũhoro. Tiga rĩu ũguo. Tauma haha njorore nyũmba ĩno ĩha next. Iko na stima, si ndio? Gai. Huku next kuna stima. Na producer kuna venye umelipwa wewe. Asa, huku gũtirĩ thitima. Hajalipwa? Na nani? Na nani? Na rĩu ni huyu Saimodi anakulipa wewe mwenyewe. Usikate. Ndai kũrĩha na njoke ngwĩte gũkũ. Tekuonithia ũrĩa twĩna tũrevereirwo. Ati Shaitani wĩ mũhote ũguo. Abethe nĩ ndakũririo kĩanjia kuga matingĩhota ici. Matingĩhota. Tareheri na karugano ka kĩrĩa ũguo. Gatara karauga watho nĩ wathirirwo nĩ ũrĩa thitima kana ikora. Reke twambe tũtigane na kau. Ti ũguo. Wambia ũrehe mũndũ ũrauga watho nĩ wathirirwo nĩ. Thitima nĩ ikora. Tikora. Tingĩora. He mũndũ nyonire akĩũria atĩrĩrĩ. Nyamũ-inĩ ĩrĩa tũrekire ira. Atĩ kana nĩ kũrĩ mũhunjia ugaga watho nĩ wathirire. Rĩu nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ. Nĩ thikũ ici rĩu nĩ ũkoragĩra. Tondũ andũ rĩrĩ. Andũ aingĩ matũrĩte moya atĩrĩrĩ. Ahunjia marũmagĩrĩra kĩ? Watho. Rĩrĩa kũratuĩka andũ ahunjia okorwo mũhunjia ndũbuataga ndũsupportaga watho uga nĩ wathirire ũkaria wanĩrĩire ithuĩ tũtiruga twanĩrĩire watho wĩkuo ndũngĩthira watho ndũngĩona ndũngĩthira na ũkauga nĩ wathiri nĩguo tondũ tweragwo nĩ mũndũ wa ambassador ambassador tigugaga ambassador Kim nĩguo igaga akoiga anĩrĩire rĩu ndĩonire rĩrĩ ira ndĩonire live-inĩ akĩiguithia andũ ũrĩa watho wathirire ndĩamuonire live gwake aya serious ndĩrauga ũndũ ndĩronire ti mũndũ ũranjĩrire nĩ ndĩronire ũguo nawe nĩ ũmũrũmagĩrĩra ndĩramĩonire haha ĩrokire ũguo yumĩrĩtie ũguo ta kĩrĩa ta ngwaci ĩgũthaga chũũ ndĩrĩ itherũ ĩragũthĩte chũũ ya ambassador is a very great man ĩragũthĩte chũũ ya kũhũra watho na ngona mũndũ hau bado andũ nĩ ngarora harĩa comment section ngona mũndũ ũrauga atĩ niĩ ndigagwo atĩ andũ nĩkĩ mendaga kũrũmĩrĩra maũndũ maritũ handũ nĩ maũndũ nĩ mahũthirio watho ũkĩeherio ũrĩa wari tũritũhĩire ndiũka waheanĩtwo nĩ Saitani we ndiũĩ no wake hau nĩ tũkwaria he rĩrĩ Steve Chege Waweru CEO ati Rusho sorry nimekuwa busy na funeral arrangements atiriri he rĩrĩ mũndũ wa kwĩra ũguo he rĩrĩ ndiũĩ no ũcio he nyamũ ndĩrenda gũkuonia haha wambe ũndarĩrie ũhoro wayo tondũ korwo no ũkorwo ũmĩũĩ nyamũ ĩno rĩ kĩndĩ gũkwĩra rĩtwa rĩa gĩthũngũ tondũ nĩ njũĩ ndũthomete Ni quiero guategerea. Nimekuwa busy. Nona nyamũ ĩno rĩ gũtuĩkaga atĩ ciarĩ igĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Wamĩona? Nĩ ũyũ ũhoro wayo? Atĩ ciarĩ igĩrĩ. Ĩmwe gĩkua Ngai akĩmĩũraganga hĩndĩ yake ĩgĩtigara ĩmwe. Ningĩ gũtiragwo atĩ nĩcio cianyituĩkire njagathi. Aca ĩno ti kĩrĩa nĩ kũrĩ dinosaur na nĩ kũrĩ no ĩtagwo Leviathan. Tondũ hega story gakoretwo gagĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ocean fulani nyamũ ici ciĩtagwo whale cirakorirwo ciũrĩte kũrĩa maĩ-inĩ cigoka gũkũ mĩena-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũkire. Kũrarigithia atĩrĩrĩ nĩkĩ cironire kũu thĩinĩ. Rĩu ngwĩciragia nĩ ũhoro wayo twambe tũtarĩrie no nĩ tatigana ũhoro ũcio. Nĩ tũgũtarĩria baadaye. Nĩ tũgatarĩria baadaye. Rĩu rĩ ira thitima nĩ ira nĩ mitambo itũ nĩ iragĩthũkire na twagicoka hapo na mũthĩ thitima ciora no nĩ twagĩũka Ngai nĩ mwega nĩguo ũmũthĩ ũkwenda twambĩrĩrie ha mũnene wakwa twambe twarĩrie haha thikũ kana twambĩrĩrie twarĩrie hau ho thamaki no twambe twarĩrie ho thamaki tũthiĩ te ũguo tũthiĩ ha thikũ ũkũragia atĩ he kĩũria ũkũnjũragia atĩ namba ĩrĩa ndĩorĩtio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo
Wĩtagwo atĩa? Etagwo rĩtwa rĩu rĩake. Rĩu rĩ, anjũrĩria nĩkĩ atĩ nĩkĩ tũtukanagia ũteti atĩ na ũhoro wa Ngai. Nĩtũtukanagia ũteti? Nĩtuge tikũkĩũria mũndũ aroririe. Ĩtikĩũria itivarĩ. Ũcio ũkoragwo wĩ ũteti kana ũkoragwo wĩ part ya maũndũ marĩa twaragia? Rĩu atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ tũtukania ũteti na maũndũ ma Ngai. Na bado tũkoria atĩ nĩkĩ tugaga atĩ Ruto ndarĩ ho. Ndarĩ ho. Okay. Na nona mũndũ ũrĩa wamũnyitire guoko rĩu ndarĩ ho ningĩ. Nona. Nĩ president atũrĩte etanĩtio na mũndũ ũcio atĩ wang'ania. Ũcio nĩ wake rĩu. Aretagwo atĩ we president wa ũrĩa ũcio rĩu ũtige ũturanĩirwo na ngomi ciao. Na rĩu naigua rĩu. Haiya nĩwe wamũnyitire guoko? Nĩwe warũgamire nake aya angĩ othe makĩrega thĩinĩ wa ABC. Ndwaririkana. By the way mateng'erire kũndũ ihenya na ngĩona matangatha kĩao. Makiuga ti kĩega. Ũmwe akĩrũgama nake. Na nĩguo twarehete thĩna kwanza niĩ ndarehete. Niĩ nĩgũkena ndakenaga. Norikana twarĩ Sahara? Kana tũtiarĩ nawe? Tũtiarĩ Sahara. Ĩgĩtangathwo. Niĩ ndiarĩ Sahara. Twarĩ nake. Ndarĩ njoro niĩ. Tondũ nĩndirikanaga ndarĩ Sahara. Nĩndaririkana no ndarĩ nake no ndikũmũgweta. Nĩ mũhunjia ũrĩa warĩ kĩmaramari? Ndi ndacera na mũhunjia kĩmaramari. Nĩ mũhunjia mũrata waku atwĩrire twĩ hau tũikarĩte thĩ augire kĩrĩa? Ndĩna gũkorwo icabu. Ĩni. Atwĩ hau tũikarĩte. Ũcio nĩ mũndũ mũru. Alafu bado he mũhunjia bado mũrata waku oigire atĩ ndĩkĩrĩma ndĩhingĩte. Alafu akĩreherwo ngũkũ. Akĩreherwo ngũkũ. Ndamakire. Akĩreherwo nĩ andũ arĩa akĩrĩa. Norigana andũ arĩa mauga atĩ tũtananjia video. Kana nĩ athiaga atĩ kwa irathi ta ndeboci. Thĩkĩ? Oi mũru we. Nĩkĩ? Irathi ta ndeboci. Iria ciathiaga iguĩte gature straight you. Batĩ mũrango gature gatarĩ ka magongona. Icigana ndeboci. Irĩkũ? Kana icio camaga hoteli. Twarehagĩrwo ũguo. Ndĩ no ũrĩa mũndũ akĩonaga gũkũ mĩtambo-inĩ. Rĩu rĩ, reke tũthiĩ na mbere na topic. Ndĩrona andũ nĩmokire biũ. Twĩ andũ 210. Na nĩtũgũthiĩ tuongererekete o ũguo. Nĩguo andũ macare video ĩno tũkorwo tũgĩkinyĩria andũ acio andũ othe ũhoro. Nĩguo. Arĩa mabatiĩ gũkinyĩrwo nĩguo. Rĩu rĩ, koguo ĩ, hena ũrathi nĩndĩ ndakwĩra nĩ harĩ ũrathi wa mũndũ wetagwo Koitalel. Ngai. Ũyũ twathomaga ũhoro wake? Arap Samuel. He mũndũ twathomaga ũhoro wake wetagwo kĩũndũ ta kĩu. Kandeno getetie na marĩtwa. No kandeheko yarengirwo mũtwe nĩ athũngũ magĩthiĩ naguo. He kanda iho yakwa na ndĩ. Yoire kĩihũri na nyũngũ ĩkĩhũri. Gastori kau. Ndarikanaga gastori kau. Gastori kau konanagia kanda ĩno ndĩbatiĩ. Yani atĩ kanda ĩno ũndũ atĩ ta kanda ĩno gũkorwo kwaga gũkinya State House kana gũkinya na ndĩgunĩke. Koitalel Arap Samoei. Rĩu nĩona rĩu mũthuri ũyũ agĩka campaign erwo nĩ andũ ao atĩ nĩeragwo nĩ andũ ao narikana mũno bibi tũraugaga hau nĩho arutaga akauga atĩrĩrĩ sisi siwa yule muganga ithuĩ tũtirĩa mũganga ũrĩa rĩu augaga atĩ ũcio ũrathi ũrĩa ũkaga atĩa? Ũrathi ũcio ugaga atĩa? Atĩ thĩinĩ wa Kalenjin nĩguo gathamaka kabira igĩrĩ. Ĩmwe ĩgathamaka mĩaka mĩingĩ no ndĩkateithĩka no ĩngĩ ĩkahana tarĩ ũguo kĩrĩa. Okay. Ũguo kũra. Na nĩma nona rĩu nĩ approve-ĩte ũguo. Tondũ ũgĩrĩte oete kĩihũri na nyũngũ. Okay. Agakĩhũrithia ngagakĩra ngauga. Nĩ rũgano rũu hau rũu rũcio no rũu nĩ rwakĩ kwa Nandi. Tũgĩcoka ũhoro-inĩ wĩgiĩ Gĩkũyũ tondũ nĩkĩo tũrakĩaria. Nĩguo. Ũrathi ũrĩa waheanĩtwo nĩ kana karĩa konirwo baba akĩhe rũgano rũrũ. Ambe njuge ũguo. Nĩ andũ maugaga tũtiũĩ Gĩkũyũ. Mũndũ eciria atĩ mũndũ ũcio ingĩũka kũmũhe Gĩkũyũ hau ũguo. Baba akĩhe rũgano rũrũ. Tondũ kamũndũ kau karĩ karĩa cũcũ wa baba. Ũnyite wega. Kamwana kau ũguo ĩ atĩ mũthuri wetagwo Kĩbirũ. Yani ta miujiza ona gũtimenyeka ĩ. Kamwe getagwo Cege. Mũthuri rĩu ndauga kahĩ getagwo Cege. Rĩu mũthuri wetagwo Kĩbirũ ĩ. Kĩbirũ ĩ. Atĩ nĩ gũtega ekaga atĩ ũkĩ.
athũaga ũkĩ Gũthũa ũkĩ. nĩ mamondo maya marĩ ma njũa kĩmondo kĩu ũguo ndũngĩakĩigire thĩ ũguo ta ndoo no nginya ũige wega ũige handũ hega nĩgetha gĩikare wega rĩu athũa ekĩra ũkĩ agagĩikũrũkia na huang'a akahega atĩa nĩgetha agacaria ũrĩa egũkĩiga wega rĩu gũikarangĩte gĩkĩmũgia hau ũguo atĩ onire kahĩ kĩmũria ngũnyitĩre akiuga agĩikũrĩru akĩnyita akiuga akiuga nĩ sawa akĩnyita agĩthũa ũcio ũngĩ agĩũka oka agĩkoria agĩkahe ũkĩ makĩria ũkĩ kĩoria atĩrĩ we wao akaugire nĩ gagĩbirũ nao nĩwe gĩbirũ akiuga atĩrĩrĩ ai tondũ ndarĩ na mũtumia ũmwe kĩbirũ ũcio rĩu rũgano rũkĩheanwo ndarĩ na mũtumia ũmwe rĩu akĩoya kahĩ kau ũguo agĩgatwara mĩciĩ yake yothe kũrĩ atumia ake othe akĩũragia atĩrĩrĩ ũyũ nĩ waku ũyũ nĩ waku tondũ nĩambire gũtukanĩrwo othe makiuga matiramũmenya rĩu rĩ mauga matiramũmenya amũheire mũtumia wake wa mbere etagwo Wanjirũ akĩmwĩkĩra kĩrĩgũ rĩu akĩmũgũra akĩmũgũra na mbũri agakĩ ũguo rĩu akĩingĩra thĩinĩ wa bado wa mũhĩrĩga arĩ mũthuri ũcio arĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Wanjirũ ũcio nĩ arathire rĩu tũingĩre ũrathi-inĩ wake ndinĩrĩirie nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ SGR mũgo wake bĩrũ nĩ arĩtie ũhoro wa SGR Chege rĩu gaka kamwana Chege nĩ getirwo mũgo nĩ ũndũ wa kũratha gatĩtagwo mũgo getagwo Chege rĩtwa no mũgo rĩgoka nĩ ũndũ wa kũratha wanyita to mũgo nĩ tuge somehow mũnabii na mũno ũrathiĩ ũguo mũno bado mũgo ũgakora mũrogi agĩtwo mũgo bado rĩu nĩ kũrĩ mũgo ndagĩrĩirwo gwĩtwo mũrogi ndagĩrĩirwo gwĩtwo mũgo nĩ nĩguo arĩte mũndũ mũgo nĩ rĩu mũrogi ndeketwo mũrogi ndĩgagĩtwo mũndũ atĩ mũgo tuge atĩ nĩ mũrogi rĩu rĩ nĩ arĩtie ũhoro wa nyoka igĩrĩ akiuga nĩ goka nyoka ya cuma twarĩrie ũhoro ũcio wa ũthamaki nĩ goka nyoka ya cuma nyoketa eti igoka ikanyiti ikauma iria-inĩ rĩa Rũthanga ikinye karia-inĩ ka ihĩ wanyita karia ka ihĩ rĩu nĩ Gĩthumo nĩ Lake Victoria rĩu rĩ nĩ goka no nĩ acokire akiuga atĩrĩ nĩ goka nyoka ĩngĩ nĩ kũrũga ndĩrarũga nĩ goka nyoka ĩngĩ tamaka augire ĩgiritanie na kĩrĩmbĩrĩirũ ikinye kĩrĩ ihoro ũguo nĩ kuga atĩa ĩgiritanie yani ĩgerere Ngong'u ikinye Rongonoti Ngong'u nĩyo ĩtagwo kĩrĩmbĩrĩirũ kĩrĩmbĩrĩirũ nĩkĩ kĩrĩa gĩa Gĩkũyũ gũkĩheanwo gĩkuonirio atĩ akĩrwo atĩ kũrĩa kũirĩrĩire rĩu mũtikenya nĩ ũkuona kũrĩa Ngong'u kũirĩrĩire nĩguo wetirwo kĩrĩmbĩrĩirũ nĩwanyita na rĩu nĩguo kĩrĩmbĩrĩirũ koguo ĩgere kĩrĩmbĩrĩirũ ikinye kĩrĩ ihoro nĩ Rongonoti nĩ ũyũ ũndũ wa ndaci mbona sound inaambia chini ũndũ wa ndaci nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa makirie rĩu tondũ ũrathi ũcio ũrathi ũcio ndĩ naguo thimũ-inĩ ndawonire 2018 niĩ nanyita ngĩkorwo ndĩ ũcĩvĩte thimũ-inĩ ũrathi ũcio rĩu ũrathi ũcio no nĩ ũkaga wĩkagwo marekebisho nĩ andũ andũ nĩ mokaga magĩkaga marekebisho na matibatiĩ no ũrathi ũcio ndĩ naguo nyitĩte ũguo SGR anjia gwakwo SGR anjia gwakwo nĩguo yathiĩ yagera kĩrĩmbĩrĩirũ na nũũ ũrathondeka njĩra yaguo ũrĩa ũretha njĩra nĩ mũcaina no acuhĩra ũrathi harĩa ũraugĩire ũndũ ũrĩa wamakirie biũ nĩ gũkinya Rongonoti gũkinya Rongonoti augire ndĩgakĩra hau nĩguo ũrĩa augĩte ĩni ndĩkamba gũkĩra hau ũrathi wambe ũhinge ũirwo ũyũ ũthamaki wa thayũ we nĩ arathĩte ũhoro wa ũthamaki ũyũ ĩni augĩte atĩa augĩte atĩrĩrĩ ciana nĩ igacokia ũthingu wa maithe na nĩ gũgakorwo mathingira ma ũthingu tũtinyũmba tũtwakagwo twa raundi ũgauga atĩ mathingira ma ũthingu nĩ caima ũgakorwo atĩrĩrĩ gwaku wĩna ũiganĩru wa atĩ gũkorwo wĩna rumu ĩngĩ extra ĩrĩa ũngĩrara nĩ ũndũ wa kũroka kĩgongona-inĩ twĩ sawa ũndũ mathingira ma ũthingu ũtethahĩtie
Ndĩraiga atĩ ũkĩroka kĩgongona-inĩ kana mũkĩroka kĩgongona-inĩ mwĩna rumu extra mũngĩrara. Tarĩu we wĩ mũthuri wĩna rumu extra ũngĩrara nĩ ũndũ wa kũroka kĩgongona-inĩ. Ũcio nĩ mũthingira wa ũthingu. Ti kanyũmba ka raundi. Nĩ arĩtie maũndũ macio. Na kauga atĩ nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ kahĩĩ kanini kuma handũ harĩa hahĩngĩcithagia andũ, hahĩngĩcaga andũ. Nĩ arĩtie ũhoro wa kahĩĩ nĩ gagateng'era maria-inĩ macio manene. Indian Ocean nako. Maria-inĩ macio manene nĩguo augĩte. Maria macio manene marĩkũ? Na gacinde ngerenwa na goke gatunye mũthamaki wanyu ũthamaki. Ũrathi ũyũ nĩguo ũtaũragwo ũru. Ũyũ nĩ ũrathi wa mũrũ wa Daudi. Tiga kũhũrĩra microphone. Ũnyite wega, ũyũ nĩ ũrathi wa mũrũ wa Daudi. Nĩ tũingĩrire gĩkũyũ-inĩ. Gatwambe tũtige na maũndũ macio. Nĩ twarie. Ũyũ nĩ ũrathi wa mũrũ wa Daudi wa kĩbirũ aheanĩte. Na nĩho thayũ ũkonekera. No ũgĩtwistwo. Makĩambia kuga atĩrĩrĩ, ataũri. Makĩambia kuga atĩ kahĩĩ gaka naigua nĩ karĩ goke gacinde ngerenwa. Kahotana ngerenwa ĩ. Rĩu nĩ ngerenwa ĩrĩkũ? Nĩ gũcinda tuge kĩheo. Kana gũcinda ngerenwa nĩ kuga atĩrĩrĩ no hakorwo he ũndũ ũkũremete o kahota. Kũu nĩguo kũhotana. Na rĩu gũteng'era maria-inĩ nĩ kuga atĩa? Rĩu nĩguo gũtaria nĩguo Eliabe ngwĩra ũrĩa kaugĩte. Gũgĩtaũrwo ĩ kwerirwo nĩ Reno ũyũ wa taũni watenyire 1978 Commonwealth atĩ agĩũka akĩnengerwo gold atĩ na yarĩ ya kilo 7 akĩrehera Kenyatta Mombasa atĩ Kenyatta agĩthiĩ kuoya ũguo nĩ egegire atĩ agĩkorwo thĩna wake ũkĩanjia hau. No naigua gatina kahĩĩ gaka kerĩtwo nĩko gakamũtunya ũthamaki. Koguo ĩ nĩ gatunya mũthamaki kana ngagũria atĩrĩrĩ ũngĩũrwo atĩ tarĩu kiuga ngũtunye thimũ ĩno ĩ ĩti ngũtunye thimũ ĩno ũhũthĩre. Ĩni. No ũrute nginya raini yakwa. Karĩ ũkorwo ĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Aca. No rĩu haroranwo. Tondũ ugĩte kahĩĩ kau nĩ gageka atĩa? Nĩ gagatunya mũthamaki ũthamaki. Rĩu haha ĩ ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa mũrũ wa Daudi. Kana ũyũ nĩ mũrũ wa Daudi ũrarathagwo nĩ mũcega nĩ mũwa kĩbirũ. Akiuga atĩrĩrĩ rĩu rori tũtarũre ũrathi ũyũ. Kahĩĩ kanini nĩ gagateng'era maria-inĩ macio manene. Gũteng'era ti ũũ thĩinĩ wa ũrathi. Ti atĩ makandara njogo atĩ ũguo gũteng'era. Igua makandara njogo rũria ngakĩ ũtenyerete ũguo. Ti kumĩra nayo. Kana unyo. Ti gũteng'era ũũ thĩinĩ wa ũrathi. Gũteng'era nĩ kuga atĩrĩrĩ he ũndũ ũgũcindanagĩrwo kana he ũndũ ũkũremaga. Wakorwo kwĩna andũ marageria kũruta yani gwĩka ũndũ ũcio. He ũndũ ũkũgera yani thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu atĩrĩrĩ ta kuga atĩrĩrĩ tarĩu nĩ heragwo atĩ nĩ twĩ mahenya-inĩ tũrĩ tũkona muoyo. No nĩ ti handũ ũtenyerete. Ndikananyita. Tũtenyere ihenya rĩrĩ nĩgetha tũkona muoyo. Nĩ ti ihenya atĩ ũkore atĩ mũndũ atenyerete ũũ. Rĩu nĩ andũ manjirie gũtaũra. Rĩu manjirie gũtenyera yani gũtaũra na ihenya rĩrĩ. Makĩambia gũtaũra rĩu na direct. No nĩ ũndũ he ũndũ ũgakorwo ũremete ũkĩhotwo nĩ kahĩĩ. Yani nĩ mũndũ o ũguo. Kũmaanisha ũguo. Nĩguo. Tũnyitane wega. Akiuga nĩ gwaugire karia-inĩ ka hũngũ. Karia-inĩ ka hũngũ nĩ karĩkũ? Atĩ karia-inĩ ka hũngũ. Na by the way ibuku rĩrĩ rĩa Ngũgĩ wa Thiong'o andũ arĩa mathomete okorwo ta producer Owen andũ arĩa mathomete ndiũĩ kana nĩ 2016 2018 hau ũguo he andũ mathoma he ciana ciathoma River Between secondary. River Between ni ndathomire Coming to Birth. River Between ilikuja lini? Mimi nilisoma Coming to Birth. River Between ina story hiyo. Gina yehigie. Aya ina story yehigie mũrũ wa Daudi. River Between. Okay. Rĩu Romero tutire Biblia nĩ mũrũ ugaga atĩ andũ acio kamaragio na Biblia. Rĩu tutire Biblia-inĩ na ũhoro ũcio ũrĩ okuo. Okay. Ũrĩa guothe. Athikĩrĩria. River Between ĩkuo atĩ nĩ gũkauma mũthamaki gĩthaka ta Daudi. Okay. Na nĩyo gate na mathĩna marĩa mothe matũraga magiaga andũ nĩyo kanina. No kauma gĩthaka ndakauma ũteti-inĩ. Twĩ sawa? Rĩu rĩ akiuga karia-inĩ ka hũngũ nĩ kuga iria rĩ nyoni. Okay. Na ũgĩtaũrwo bado kwĩrwo atĩ nĩ rĩu Reno etagwo atĩa? Rono Reno nĩ kĩrĩa? Reno nĩ thimũ. Rono. Ũyũ Rono
Len Agarono ari wa Kipsi aciarĩtwo Kipsigis Nandi Kipsigis Nandi koguo cio nĩ tuwa Karia-inĩ ka Hũngũ nĩguo tondũ twarora Karia-inĩ ka Hũngũ nĩ twĩna Lake Nakuru na nĩ ithiaga Lake Baringo Hũngũ yani tuge rĩu Flamingo Flamingo Lake na nĩwe tarĩirwo nĩ thĩinĩ wa Isaia 18:1 ibũrũri wa ibatabata rĩa mathagu nĩguo nĩ twathomete hau ndona koguo ũrathi ũrĩa wa Isaia ũkanyitana na mũgo wa kĩbiru mũndũ ugate gate ka mũrafix no igua awe nĩguo ugĩte Karia-inĩ ka Hũngũ no nyita nĩ uko nĩguo koima kĩ kahĩ thĩinĩ wa family karũrĩinĩ kanini kuga family-inĩ thĩni yani kũndũ ũguo wana yani mũndũ ti atĩ ndaumĩte gwate baba oti cipo atĩ guka wa oti ũrĩa ũguo ĩga no nyita rũrĩinĩ jiugo rĩu for example tawe tani rĩu ũguo rĩu baba wanyu ũrandangĩageithirie ngina mũndũ ndageithagia ngina president ndawana nĩguo nona gĩthemba kĩu ĩga no nyita rũgano ũguo no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo injiri tũtirĩ na injiri ĩno ĩgiĩ mũico nĩ hijackirwo ĩkĩeherio igana kwa igana Saimo nona injiri about later time na nĩ ĩratũrutithia wĩra ũyũ wothe ya hijackirwo nĩ Roman nĩ yagĩthũkirio makĩmĩruta kana ĩkĩeherio tũkĩheo ĩngĩ thĩinĩ wa mabuku marĩa ũnjĩraga meheretio thĩinĩ wa New Testament rĩ nĩ harĩ ibuku rĩtarĩirio ũhoro ũyũ cararũkũ ũrĩkũ ũyũ rĩu twaragia ũhoro waguo tiga New Testament rĩu ĩno kwa gĩtarĩirie cararũkũ no nĩ ũhoro ũrĩa ũhithĩtwo ũndũ mũndũ atangĩhota kũandata direct ũhoro ũcio ũyũ ũngĩthoma ũrigagwo nĩ ndũ ici ngina ũmenye no noguo twarĩti nawe ũngĩthoma Enoch ũngĩrigwo ũngiuga nĩho tũthomete rĩu kũringana na ũrĩa twarĩti nĩ ũkũnyita no mũndũ ũngĩiguaga ũndũ ũngĩ agĩthoma rigagwo nĩ rĩaki Enoch yothe Enoch hakuhĩ yothe mwĩroreri u make sure nĩ wathoma ibuku rĩa Enoch na rĩ gĩthũngũ kĩritũ mwĩroreri u make sure nĩ wathoma ibuku rĩa Enoch rĩ gĩthũngũ kĩritũ ndiũĩ kana mũndũ gwĩtwo Karithi wa Njenga nĩ ũkinyĩtie ha gũtaũra ibuku rĩu Karithi nĩ ataũraga nĩandĩkaga na Gĩkũyũ na kĩrĩ dictionary ya Gĩkũyũ ĩrĩtwo tondũ gũtirĩ Enoch kĩrĩa version ya Gĩkũyũ akĩrĩ gũthoma na Gĩkũyũ gũtirĩ nĩwe arenda tũmĩthondeke gũtirĩ version ya Gĩkũyũ gũtirĩ version ya Gĩkũyũ thĩinĩ wa Bible gũtirĩ ibuku rĩa Enoch gũtirĩ nawe arutĩte kũ ti ũgũrĩ kĩrĩ kuo thĩinĩ wa Play Store serious what do you mean nĩkĩ niĩ gatikĩũĩ Bible mũndũ rĩtirĩ thĩinĩ wa Biblia no nĩ rĩkuotĩtwo nĩ Biblia for example ta Jasha nĩ nguote nĩ Biblia no ndĩrĩho ũguo ibuku rĩa Enoch marĩeheririe nĩ kuona rĩna ũhoro ũcio tondũ ona arĩa marareheria yana matira nĩona nĩ rĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ ũthamaki tondũ no ũmenye ũhoro ũrĩa twaragĩrĩria no akũnina Saitani igana kwa igana nĩ wakũmweheria rĩu no andũ matirĩ manyita na nĩkĩo tũthiaga na mbere ibuku rĩa Enoch itorũke narĩo tũthomage o kahora Enoch rĩkĩona ngĩrĩ narĩo haha Karithi atũthondekere ndio akinyĩtie huko nĩ rĩu nĩ tũgũtranslate tũtigũgĩtie kĩetha athomi megũkũ tũkĩrĩ na ingĩ na rĩu twĩna Gĩkũyũ na rĩu nĩ ngina edia kwĩna nĩo maũndũ yani Gĩkũyũ ti ũrĩa ũngĩgio nĩ Gĩkũyũ bado twĩna gĩthwa Gĩkũyũ na ngĩhota menya Gĩkũyũ na rĩu rucori tondũ bibiũ ngwĩciria ona hunjia arĩa moĩ tarua hunjia ingĩ tarĩu nĩ njĩrĩtwo nĩ ahunjia ingĩ makauga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio mũraria kũu rĩ nĩ ũgũrũki gũtirĩ maũndũ ta macio na nĩ ngĩenda kwĩra atĩrĩrĩ nĩ nyendaga atĩrĩrĩ nona mũndũ angĩgakwĩra ũguo na ndĩrenda ũnyite haha na mwĩrori wothe mũndũ angĩgakwĩra nĩ ũgũrũki agagũtaũrĩra Zefania 3 kwanja 8 nginya 10 ndiramĩthoma oro rĩu mũndũ ũcio angĩgagũtaũrĩra na ndagagũthiore Zefania ĩyo nĩ ĩgiĩ one word order ndĩmĩthome no thome one word order na mabuku mwe ndĩ ndathoma iganyita Zefania nĩ agatangaria kana mũico kuma ya kĩrĩa Old Testament Zefania tondũ ndĩ mũgwaga gũtirĩ mũthamaki wa thayũ nĩ Jesu rĩu atĩrĩrĩ ũmenye atĩrĩrĩ ũhoro nĩ ũrutĩtie kũwe ũnĩ ũhoro twaragia na njĩra ĩrĩkũ andũ meciragia atĩ tuoka ũguo Zefania 3 kuma cigana atĩ he andũ moka hau maranjia tũmũndũ tũraria ũhoro nĩ reke ngwĩre thĩna ũroka atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ona ũhoro ũcio ũkĩarĩrio na ndoĩ nĩkĩ mũndũ aroka na maũndũ make akanja kuga ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ na ndoĩ ona kĩ nĩ matũũ araria rĩu ngina
andũ nĩ megũbatiĩ yani ũhoro ũrĩa ũgũbatiĩ kwario wega wa wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ũgakorwo nĩ wacambicũrwo no moraria matũhũhũ taruka mũhiano rĩu hau arauga atĩ tariki 15 andũ ndakĩiguire mũndũ ũngĩ akĩnyandĩkĩire anjĩra atĩ mũrauga tariki 15 nĩ ũgwĩka ũndũ mũrauga tũraugaga naũ he mũthuri ũrokĩte gũkũ na akauga ũguo tiguo arauga atĩ rĩu aragĩtarwo atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa athamaki wa thayũ ũcio na ndaragia ũhoro rĩu atĩrĩrĩ nĩguo ndũĩ gũkinyĩra mũndũ hatirĩ handũ tũrĩ twamũkĩra ũcio ndauga atĩrĩrĩ ũngĩmũthikĩria wega na kinyi nĩ ũkũimenya ũguo ndĩrakwĩra na nĩ tarĩu nona mũndũ angĩũka gũkũ tarĩu niĩ rĩ gũkũ ndingĩenda mũndũ ũngĩ ũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa thayũ tondũ we nĩwe waragia ũhoro ũcio na ndingĩenda mũndũ ũngĩ ũkĩahane tarĩu nona harĩa tũkinyĩte mũndũ ahane ta gũcoka na thutha nyingĩ twambĩrĩrie ningĩ nona ũhoro ũratarĩrio nĩ andũ erĩ nĩ hinya mũno ku understand na ndanerwo tũrehere ng'ania nĩngweteirwo andũ aigana ũna no rĩu ũkarora tondũ Rush Wesomba nĩ arahota kũheana ũhoro ũcio wega rĩ hatirĩ bata wa complicate andũ mũthuri ũcio augaga tarĩki 15 nĩ gũkũgĩa na ituĩka na nĩ ndetereire ituĩka rĩu nĩ agĩũkire gũkũ agĩcokia kĩũria augire atĩ nĩ Raila ituĩka rĩrarĩ rĩu rĩa Raila kũgũa na arauga atĩ ũhoro wĩgiĩ Raila kũgũa rĩ rĩu nĩ maũndũ marĩa magwĩkĩka thutha ũcio of which no gũgĩeterera rĩu menye atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki titũke twĩrwo atĩ tugage nĩ Saimo atĩ tarĩ mwĩrĩ ndiakwĩrire atĩ ndagũtarĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ Saimo mwĩrĩ ũcio waku no ũrĩa nĩ waku na Maina ndanakwĩra ũguo na ti kwaria ũru nĩguo ithuĩ tũtirabatara kĩu mwĩrĩ waku tũrabatara ũhoro nĩguo tũrabatara ũhoro tũhonie no rĩu nĩ hokire mũndũ arakauga nĩ niĩ ngĩkwĩraga nginya nĩ hũrĩirwo nĩ andũ rĩu niĩ akanjĩra niĩ no ũcio mũthamaki moragia ũhoro wake rĩu gũtirĩ mũndũ ũratwandĩkĩire king of king aya athire kũ he mũndũ mũthamaki wa thayũ aya hũrĩirwo nĩ andũ tacio na he kanda ĩngĩ nyonaga bado ndikũmĩgweta rĩtwa ĩgĩthiĩ mĩtambo-inĩ kiugaga nĩyo mũthamaki wa thayũ na ĩkaheana ũhoro ũcio nĩguo no ndamĩthikĩrĩria ngĩigua ndĩrĩ na information no wewe ũthikagĩrĩria ona gũkĩrĩ kanda ĩtagwo brother fulani ĩtaga rĩtwa rĩake rĩanjagia na brother ndikwenda kũmũgweta reke tũthome Zefania 3 kwambĩrĩria 8 atĩ kĩaro kĩa ndege nĩkũrĩa kĩrahĩa nĩ ndaigua ũguo nĩ ndona message icio no ndinakorwo nda confirm ũhoro ũcio nĩ rĩu ndũngĩtangatha ũndũ ũtambĩte confirm nĩguo tigotangatha tũratangatha nĩ kuga nĩ ũrĩa twĩrairwo haha message nĩguo ndona message ĩyo nĩngũmĩonete haya wanjĩra Zefania 3 kwambĩrĩria 8 ũnyite wega ibuku rĩrĩ tũtirathoma hau ũguo yani tũtirarĩthoma o ũguo nĩ gũkwendera kũhe anja na mwĩroreri ũngĩ atĩ mũndũ ũngĩ gakwĩra nĩ matũhũhũ akwerethera ibuku rĩu okay wanjĩra kwambĩrĩria 8 tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ koguo ti cũcũ wa mũndũ ũraria nĩ Jehova ikaragai mũnjetereire o nginya mũthenya ũrĩa ngarahũka ndahane amu nĩ gũtua nduĩte atĩ nĩ ngacokanĩrĩria ndũrĩrĩ nĩgetha nyũnganithie andũ a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki nĩgetha ndĩmaitĩre mang'ũrĩka makwa o marakara makwa mothe marĩa meĩ mũno marakara marĩa meĩ mũno na nũ rauga ũguo nĩ Jehova hau ti hega mũthuri nĩkĩ rĩu twenda tũhũthie ũhoro ũcio twarĩrĩrio yani atĩ ũguo nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ ĩkario nĩ ĩkarĩo nĩ ũiru wakwa ĩkarumwo kana yothe thĩ yothe nĩ ĩkarĩo nĩ ũiru wakwa ũhana ta mwaki ĩninwo biũ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire andũ othe a ndũrĩrĩ nĩgetha othe makayagĩre rĩtwa rĩa Jehova nĩguo mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe hau nĩ handũ tũtaũrĩte Saimo nĩgetha ũkĩoheo matũhũ twanataũra hau ndĩuga he handũ ndaũrĩte niĩ aca na twanaria ũhoro ũcio na ndauga atĩrĩrĩ andũ othe matuĩke kĩndũ gĩkĩ mwario ũmwe nĩgetha mamũtungatĩre na kĩrĩko gĩkĩ kĩmwe koguo kĩrĩko oro kĩmwe tigukoragwo hena mũndũ ũrauga nĩ gwĩtĩkia na ũngĩ nĩ watho andũ othe makorwo mekĩ ũhoro ũcio ũragũtarwo ũguo njũria atĩrĩrĩ Ruco ũmũthĩ ũyũ nĩ Jesũ nĩoka nĩ atuoya nĩamu reke njĩgĩhũthĩre inyuĩ Jesũ nĩamuoya nĩ aiya kanitha amĩtwara rĩera-inĩ ũhoro ũcio wĩha ndiũĩ ũhoro ũcio ndĩguo ũkũingĩra ha ndũkũingĩra ngũria atĩrĩrĩ Ruco na ndĩrenda ũrĩrĩkĩrie nĩ ngũrĩrĩkia either nĩ uge nĩ kũrĩ watho kana gũtirĩ uga gũtirĩ rĩ what will happen nĩ ũkue kana
ndauga atiriri Waga kũrũmĩrĩra. ndauga atiriri gukorwo kwina injiri imwe nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ wakiaga kũrũmĩrĩra injiri ĩno niho tu thandi igathirira tu thandi gutigare thandi tuthandi nĩ andũ aingĩ mũno we ni akiri ingi akiri ati akiri Kenya ukore tamba ũtige twĩke ithabu niki nona Kenya andu mageria biũ nimegutira gibau mageretie biũ Kenya twenda milioni 50 mageria biũ no meke ati gibau nĩguo tuone nĩ andũ arĩkũ marehera divide by 3 minus 50 ithe nĩ tũgatigara andũ milioni 16 rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tũgatigara nĩ wĩho ngĩkĩa gũkorwo ndĩho na nĩ tũramemerekia ũhoro ũyũ no ngĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ no niĩ kaba njikaragie ũhoro-inĩ ngakoraga gũtirĩ ũndũ ta ũcio no ngore ndĩ safe emwe augire ũguo kaba gũitikia rĩ kũrĩ Ngai ĩndi kaba ũgathiĩ ũmwage ũgatuĩka kĩrimũ mũico-inĩ ũgakora atĩrĩrĩ andũ rĩrĩ andũ ũthiĩ ũmũkore ũkĩra ũthiĩ ũmũkore na uge kora thaka na ũhoro ũcio we niĩ reke njikare mwena safe side nyendaga gũikara ũguo no niĩ ndakwĩrire niĩ njĩtĩkĩtie watho ambassador ndĩramwĩrire niĩ ndĩ mwena-inĩ wa watho na tũkĩaragia discussion ĩno na ti na ũru tondũ ũguo nĩguo ngĩreretwo na rĩu rĩ niĩ no mũndũ okire ani convince anjĩre atĩrĩrĩ no atĩrĩrĩ tũgũbatara maĩ niĩ mũndũ ũkanjĩra atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ na mũtwe mwega hĩndĩ ĩyo rĩu akĩgĩa nĩ sawa nĩguo tũhe maĩ nĩ sawa tũgĩrĩre tafadhali kana ũgĩtũhe gacai kĩndũ kĩrĩa ũkuona gĩkĩhũthũ nawe producer atĩrĩrĩ abotige nĩ tuona andũ nĩ magatuĩka kĩndũ kĩmwe ndĩenda andũ manjĩre ũndũ ũcio mendaga kũigaha kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi na ũhoro ũcio wa gũcokanĩrĩrio ũyũ wambie mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi arĩ kuo nĩ Kenya mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ wanjĩrire rũĩ rwa Kushi nĩ river Omo ndĩenda rĩrĩ mũndũ aheke atĩrĩrĩ ona tukiuge nĩ South Africa ndĩenda njĩre atĩrĩrĩ ũhoro wanjirie South Africa thĩ gĩtuĩka kĩndũ kĩmwe mũndũ anyonie nĩ rĩ tondũ kwĩragwo rathi nĩ wahingire no kona nĩ ũrathi ũcio wahingirio nĩ Jesũ Jesũ arĩ Africa akĩhingia ũrathi ũcio andũ othe magĩtuĩka Jesũ akĩhingia ũrathi ũcio na kwĩra Itheramu andũ matirĩ matuĩka na Kristo matiganĩte ta kĩrĩa andũ matirĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ kana rĩ matiganĩte kanitha nĩ njingĩ gũkĩra M-Pesa kana gũkĩra nginya irabu kanitha nĩ njingĩ by the way nginya gũkĩra biacara tondũ nĩ biacara koguo tondũ ona kanitha no biacara kuma tathiĩ na mbere na rĩrĩkũ rĩu wona ũrĩa hathiaga harathiĩ atĩrĩrĩ kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi andũ akwa arĩa mathaithaga akĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkire rĩ nĩ makandehera indo ciakwa cia magongona mũthenya ũcio rĩ ndũgaconorwo nĩ ciĩko ciaku ciothe iria waneka o icio cia kũnjũkĩrĩra ikĩagararaga ũkĩagarara watho wakwa nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ngakwehereria andũ arĩa makenagĩra mwĩkĩrĩro waku thikĩrĩria andũ arĩa matũmaga mũtigabuate watho ũyũ nĩ ngameka atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ arameheria kana ndarameheria arĩa makaga na mwĩkĩrĩro waku nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩyatha mehere thĩinĩ waku haya twakinya hau waku mehere thĩinĩ waku nawe ndũgacoka kwĩgatha wĩ kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩamũre onarĩ tũthiĩ na mbere no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa thĩni nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni ona kana rũrĩmĩ rũkwaria mathara ruonoke tũnua-inĩ twao nĩgetha tũtigatukanĩrwo andũ arĩa magatigara gũtirĩ mũndũ ũkaragia maheni nĩ mũndũ ndakiuga ũcio nĩgetha mũndũ ũcio akiuga twakĩrana hau nĩkĩ nĩgetha mũndũ ũcio tondũ ũkerwo nĩ ũhoro ũcio nĩ wahingire caimũko tanyitaga ũhoro ũcio nĩ wahingire tondũ nĩguo ũkerwo nĩgetha tweka atĩa twakĩrana hau koguo kuma hĩndĩ ĩyo ndũkahe andũ matigacoka kwaria maheni ko ingĩgakwĩra ndĩ ũnjĩ
na hĩndĩ ĩyo ndikinyĩte ũkamenya ũhoro ũcio ndũrĩ ũraki ndũrakinya ndũrĩ nona rĩrĩ haha harũgama borithi hau ũguo nĩho ndoima. Ona kana rũrĩmĩ rũkwaria mathara ruonekane tũnua-inĩ twao nĩ ũndũ nĩ marĩrĩaga na magakoma na mage mũndũ ũkamaguoyohia. Koguo nginya ũhoro wĩgiĩ atĩ meriba nyumba gũtirĩ atĩrĩrĩ we mwarĩ wa Zayuni kana mĩcinga atĩ kana iguage atĩ kokoko nĩ ũgakũiywo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũroka gũkũ wĩhithĩte atĩ tondũ nĩ waina rwĩmbo rũu ndũgũtigathiaga ũguo kandiroka ndona waigua mũrango wa eti nani etinye mwaigara mũkingo huyo Kenya benya bate gũkũ igũrũ gũtigakorwo na maũndũ ta macio. Producer ikaraga rũgongo aigua kĩrĩa atĩrĩrĩ we mwarĩ wa Zayuni ina rwĩmbo onawe Isiraeli anĩrĩra mũno onawe mwarĩ wa Jerusalemu canjamũka ona ũkene na ngoro yaku yothe. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma cira waku. Twambe tu understand atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo tũregete watho nĩguo andũ kahinge hau ndikũhahinga nĩ tũkoretwo tũregete kĩ watho no Ngai nĩaroka gũcokia ũhoro ũcio tũkoretwo rĩu nĩ tũgwathĩka koguo tũtigakorwo rĩngĩ na mehia rĩngĩ wanyita ũhoro ũcio wĩgiĩ atĩ gũkorwo nĩ tũrehia ũkorwo nĩ wakinya mũi katiguo ĩrauga nĩguo ĩrauga. Koguo atĩrĩrĩ Ngai nĩaramenya already nĩ tũrehia thaa ici kada aramenya he knows that. Koguo Simon mũndũ ndagagũtice nĩikagia watho mũrĩ nĩ ngũhingia nĩguo nĩkĩo andũ maratinda magĩtica andũ atĩ no ũhote kũhingia watho wothe 6k. Yes onokorwo nĩ mirioni ĩmwe nĩ ngũhingia nĩguo na Ngai nĩekũhotithia nĩ ngũhingia tondũ andũ nĩ makahotithio nĩ Ngai na ti matho ma kĩroho tũraria ũhoro wa physical na ndĩrenda ũthiĩ na mbere tũrore kana nĩ ma kĩroho tũthiĩ na mbere. Nĩngũthiĩ na mbere ũguo ũranjĩra o tũgĩtambũraga andũ aitũ na maũndũ marĩa maratwĩra gũkũ nĩ nyendaga kũrora ta rĩu nona hĩndĩ ĩrĩa ira sound ĩrorete no maratwĩrire ũguo tũngĩmeherera rĩ ũmũthĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Badĩjo arauga icio nĩ bangi nĩ hega te Badĩjo nĩ Facebook ndiketĩkageragai rĩu ndĩramaka rauga ũguo cararũkũ. Thank you Badĩjo. By the way niĩ njugaga nĩ njoyaga comments ciothe in a positive way tondũ wa rĩrĩ wega ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ usually we are using social media na social media ta rĩu video na ndamĩkĩra haha rĩ ndigwĩciria he hĩndĩ ngamĩruta haha arabu na he ũndũ ũngĩ ũgwĩciria Simon mũndũ wahũra ũmwe no akenere tũkĩaria maũndũ maya ndangĩkena ĩtwagerie ũndũ wothe angĩka kũthũkĩrĩria ona ngĩona nĩguo nĩ ũkuona ta angĩtĩkĩra kuga nĩguo ndangĩtĩkĩra ona no hakiri no ciũke cia kuona nĩguo kana tiguo yani ona no agĩe na mbuguĩro nyingĩ ngũtarĩrie rĩ ona tigana mũndũ wahũra ũmwe arute kũ umenye gũthiaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ciana cia ũhoro ũyũ nona na nĩ kũrĩ bado andũ mahonokire tene mũno but magĩtuĩka ignorant ya ũhoro no anyita mũndũ ũcio tondũ nĩ ahonokire na ndiũkaga nĩ ũrĩ wamenya andũ arĩa ahonoku nĩo mathũkagia ũhoro mũno tondũ maugaga mekuo gataga ta rĩu endia kũrĩ ndĩraririe na andũ arĩa matarĩ ahonoku maraigua atĩrĩ haya Ngai tondũ he mũhunjia ũngiuga atĩ watho ndwathirire atĩ watho nĩ wathirire he mũhunjia ũngiuga ũguo atĩ arũgamia ũgĩ watho nĩ wathirire rĩu andũ acio ahonoku rĩ rĩu andũ na nĩkĩo herirwo atĩrĩrĩ bas here andĩko wecokeria ũkiuga ũguo na nĩ ũkũrĩthoma ũthome haha Zefania Mborĩkĩ na Zefania nĩ ngwenda kwĩraga rĩu andũ acio ahonoku rĩ tondũ wakuona nĩ moĩ ũhoro mũno rĩ na matirĩ maigua maũndũ ta maya hihi rĩ na mũndũ ndareta ũrĩra rĩ akona ũyũ nĩ ũgũrũ kina nĩ bangi nĩ ũgũthoma Mathayo nĩ ũgũthoma ũkĩrĩkia hau ũgũthome ũndirikanie ũgũthoma Mathayo 5 haya kinyĩtie kĩ 14 12 reke nyambie 12 ndũgaco haya reke nyambie 11 haha nĩ ngũthomete mũthenya ũcio rĩ ndũgaconorwo nĩ ciĩko ciaku ciothe iria waneka nĩgũthiangĩte haya 12 rũgace no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni tiguo nao nĩo
magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Nao andũ Na acio nĩcio nĩkĩ nacio athĩni nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa makakorwo rĩu matiũĩ ũhoro. arĩa magakorwo matiũĩ ũhoro. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio. Okay. Nao andũ acio mũndũ ũcio nĩ akaigua. No ndore mũgaga. Tigana ũcio yani nĩ oĩ. Okay. Ũcio nĩ hinya. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni ona kana rũrĩmĩ rũkwaria mathara ruoneke tũnua-inĩ twao. Nĩ ũndũ nĩ marĩrĩaga na magakoma na mage mũndũ ũkamaguoyohia. Atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, ina rwĩmbo o nawe Isiraeli, anĩrĩra mũno o nawe mwarĩ wa Jerusalemu, canjamũka ona ũkene na ngoro yaku yothe. Jehova nĩ akuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma ciira waku. Nacio thũ ciaku nĩ acithinĩkanĩtie. Mũthamaki wa Isiraeli arĩ thĩinĩ waku, nake nĩwe Jehova. We ndagacoka kuonerwo kĩrĩi ona rĩ. Mũthenya ũcio Jerusalemu rĩkerwo atĩrĩ, menya ũkanetigĩra. Ona rĩo Zayuni rĩrwo atĩrĩ, menya ũkaneregeria moko maku. Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, o we ũrĩa hoti ya kũhonokania. Nĩ arĩ gũkenagĩra agũthereire ngoro na agũkĩrĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno, agagũkũngũĩra na ndũrĩhĩ cia nyĩmbo. Nĩ ngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane, iria ndamũimire ĩtiguo. O acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo ta arĩ mũrigo. Nyita wega. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩtua kwaria ũhoro wĩgiĩ ciathĩ nĩ igacoka nĩguo? Nĩguo werwo hau? Nĩguo. Ciathĩ nĩ igacoka? No ũmũthĩ ũyũ ũngĩaria ũhoro wa ciathĩ wonagwo wĩ bara. Nĩguo. Ũhoro ũcio nĩũgũka gwĩka atĩa? Koguo mũndũ ũrĩa wonagwo, yani mũndũ wa gĩathĩ, mũndũ ũrĩa ugaga gĩathĩ nĩ gĩbatiĩ. Na nĩ nginya thabatũ nĩ gĩathĩ? Thabatũ? Okay. Nĩ gĩathĩ rĩu kĩa o kiumia. Atĩ mũndũ ũrĩa wonagwo, yani mũndũ ũcio onakonwo, yani mũndũ ũcio ti mũkuũku, mũndũ ũcio ndarĩ na roho, nĩ ũgũcoka kuoneka. Nĩ agoka, yani mbara ĩyo Ngai nĩ agoka kũrũa, kũmenyeke nĩwe wĩ sawa. Ndĩkaranyita. Yani tuge ta rĩu ha mũhiano mũtumia waku ũguo agĩkĩra nguo ndaihu nĩ handũ monaga ti sawa. Monaga nĩ ucamba. Ĩtio nao nĩ ucamba. Ũhoro ũcio nĩ ũgoka kũgarũranio, andũ mone ti ucamba, we nĩwe warĩ sawa. Koguo mũndũ wĩna nguo ndakageria kũruta. Tondũ ũhoro ũcio nĩ ũgoka gwĩka atĩa? Kũgarũranio, onekane. Koguo ona kaba, koguo ona ũndũ ũrĩa ũngiuga nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ eke atĩa? Ekire. Tondũ mũico Ngai nĩ agoka gũ-prove ũrĩa wĩkĩrĩtie ũguo nĩwe wĩ sawa. Thiĩ na mbere. Thĩinĩ wa ciathĩ cia Ngai. Haya, we ũmenetwo tarĩ mũrigo. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, nĩ ngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga, onake mũndũ ũrĩa ũgũthũa ndĩmũhonokie. Ũgũthua ndĩmũhonokie. Ti gũthũa, ũgũthua ndĩmũhonokie. Onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ. Ona arĩa ũguo nĩ akĩrĩ ng'ondu, ũguo ciahũndũrwo nĩ ahunjia. Onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta. Ũmũthĩ ũyũ wathiĩ kũgweta watho, yani ũkahana tarĩ mũndũ ũnyitĩte kĩa hinya, ũkanĩkwo. Nĩguo ndĩronire atĩ mani ona andũ arĩa maroka kũhunjia atĩ akagũtarĩria ũngĩenda kũingĩra atĩ andũ arĩa maingĩraga gwa Freemason acio matiũragio, mũndũ nĩ agũthikĩrĩria mũno. No kona ina 100k views, 400k. Ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai aririe. Ona ka tũtirakĩmarũmĩrĩra rĩ, nĩ ithe to Ngai wake arĩtie. Ũkona nĩ ũrokĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Ĩriona rĩu Ngai nĩ agoka kũruta mbara ĩyo, yani nĩ agoka kũnina mbara ĩyo. Akora atĩrĩrĩ, atĩ rĩu akĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩrĩ kĩinamanie. Ona thaa ici mũndũ angĩũka kwarĩrĩria nĩ ndĩrenda kũmũhunjĩria ũrĩa mũngiuma ũhoro wa gayism na lesbianism no ho-inĩ wa ngoma, mũndũ ũcio gũthikĩrĩrio. No we ũngĩũka kũheana mawatho marĩa Ngai aheanĩte nĩgetha mũndũ ũcio ume kũu.
ndenda mundu okoro wingi mundu okoro ungiruta ng'ombe na ungiruta igongona ria ng'ombe na riu ng'ombe ndukumiruta physical ng'ombe yuma 150 atiriri he mundu weria atiriri he mundu wanjira ati na guku guthia guku ati kwiyetha ni bado ni wihitaga kiria ni utahikithagio ati ukorwo wi mukristo nginya we kora thaka we niki te gutahikithio riu ni ngwenda gukwira maundu maria mekagwo ugika hau riu gatho tige ukristo utahikithagio okorwo wi mutumia ukaruithio tiga riu mutumia riu we mundu rume ngina kiria ngina ugeka ati wekate ugathenja thenge rora thenge njira we ninye ndakuigua maundu macio muno njira menyo ria bururi uri maundu mari maundu riri kana kuria witagwo kuringa thenge maundu maria riri maundu maria meragwo bakauga atiri mungitwirire ciana ciere macio nimo turikiraga kuria kiria tigana private andu mundu wenda kwirorera akirorera aya maundu moguruki ni ugukorwo ati guoka nyita thenge kana wathinja rũa rũu ũkaringithania kĩrĩa ĩndũ watinia harĩa hatikorwo na karima ũkaringithania ũguo kĩhĩta no ngekanga no gakoma na ũkaringithania na kĩrĩa please tũtigera nginya gũkoma nayo ũguo kĩhĩta no geka ũguo kĩhĩta no wĩrwo haha nĩ andũ mangĩkwĩra arĩa mageire maũndũ macio he mũtumia wokĩte gũciarwo no gũkũ tondu ni agite mwana kwa ihinda inene akaga mwana riu athi kuu ri erirwo no riu ni akurua riu ukite kuhoya kirira kinjuria kanima ira ucio ni uguruki ndamwirire ki ati gutietaga gukurua gwitagwo kuheturwo riu ndia kimuhirie example na andu ngania ni muheture tondu akiri na ciana i mundu ungioi andu kuweta ati ngania ngeke nurakiheana example na mundu uyu we tacoke haha umenye tiriri undu uria umakagira undu uria wokire ha twina gikuyu urathi ucio wa gukorwo SGR ukinya Rongonoti nigukwiraga hau vasi yothe twathoma ni undu wa mundu uria kauga ati uhoro ucio wi Kenya ni uguruki agagutaurira vasi iyo niona he andu twataura ka twathi tuthomete uria ugite tumithomete yothe uria ugite hatiri handu that is self explanatory ti ati mundu ajie gugutanio ti hau anga Jesu agikanga riu nona hau ri andu magatuike kindu giki riu mundu atugirire kindu kimwe giokire ri riu ungithi kumathomera ri makwiraga Jesu ni okire akinina maundu mothe riu akinina urathi wa ku sawa ni akininire watho ngina urathi warathitwo ugoka kuhinga tondu atiriri Zefania agioka Isaya ndokite yokite Isaya ndokire akira akiuga Jesu ni agoka niguo kai Ngai atamenyete ni erite Isaya Jesu ni agoka akira ninge Zefania riu maundu maria magoka Jesu okite niguo we afu kuria atiriri kuguririo iha mwisho ni ibuku ria mwisho kuguririo irakiaririo horo wigie unyite wega kurio ni rario horo wigie andu kuma uthamaki-ini wa Roma na ithuothe twine rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume ithuothe nima kindu kimwe kuu bado akiruga andu othe matuike kindu kimwe niguo na andu thiku ici ni mamenyete uhoro wa rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume riu ri ati akiuga kiria reri ya kinya nyokeo ya kinya kiria thank you producer ni wiguaga weru radi na producer mwega producer hana uria kaderia riu ri akiuga kiria ya kinya na umenye ya kinyire haha oro riu riu rike kuire undu ndamakire Uhuru manyitanire na Raila gwithambia ingiaga undu ndamenyire urathi niguo riu ithi na mbere undu ndamenyire urathi ni nguri by the way ndaikarite uguo njetereire ikire menye urathi ucio no wa mahedi kana wa firu guide mana ndiakirire ndakwira ona inji yani wona giakwo giakwo ndiraguo thimu-ini na gutire hindi gakira urathi wa mbio hinge no ikire no urathi wa mbio hinge atia urathi uriku niguo ndiroria thibitari kuhingwo ndari uhoro wa Gikuyu mugiku uria cege wa ndari uhoro wa Gikuyu nditwĩtingĩrĩte Biblia-ini amba unjire Gikuyu ugire atia ndari uhoro wa urugo cege uria ugire yes tell me urathi SGR akinya hau uguo itanakira hau uguo urathi ni ukahinga number 1 tucokie Gikuyu ni tugacokia mutugo wa uthingu that is the rule
Okay. Na nikaigua Zefania haria ke Zefania akiuga mukushi muhuro wa kushi ikanyitana na urathi wa mundu uyu wa mbere nitugacokio thingu tondu tutikoragwo thiini wa thingu twikaga uria tukwenda giko ni kiari na mutiro mutiro ni thabatu na ni undu wa ni kimwe gia ciathi iria Ngai athanite mutiro niguo itagwo na Gikuyu thabatu kana mutua ruru ni andu aria mathiaga kuriithia mautwite mutua ruru no ritwa hasa ni mutiro ni ratira ndurathie kuria uthiaga nduguthie niguo ucio ni undu umwe uria waekaga atia wari uhinge namba 2 hena uhoro wigie gutikagia githurano kingi SGR ya kinya uguo niguo riu cageugire gutigakorwo no uthamaki ndugathama riu thama yo thamaki thama eno yo thamaki ironeka ni ndu wa Daniel 2:44 Daniel 2:44 ni rugatiri ni gukahandwo thamaki uria utagacoka gutigirwo andu angi ho ni hogira atiriri uthamaki ndukauma Gikuyuni tondu Gikuyu nikio gigakorwo kina uhoro ucio wa uthamaki wa thayu ko uthamaki ndukauma Gikuyuni ringi na Ngai athuraga Mugikuyu uguo ni tondu ni nyumba ya Daudi ni Daudi mucaguriti ithui na ndangiakiheire Israeli wira uyu asa urathi uronania kuma kuraya nwanyita Ngai ni he undu ahuthagira nini riu hande andu metagirira ajai hagakuma Ngai ndenda kurehe anja hau mwetagirira koguo arathire ku nikuo kwari na uhoro no arehire uhoro wigi uthamaki ukauma kuraihu niguo nitwanyitana wega muno undu ungi augire mitugo na magongona mothe negakuo ni SGR ni kuga atia SGR ni yagathi nayo ni tuge ya kinya uguo ni yagajia gukura nabo ni kuga atia kanitha na mithigiti ni kahingu mitugo na magongona riu dini ciothe ciake dini iria ciothe ciokire ni igathira riu ni urathi wa Mugikuyu ndari uhoro twithambe ati ing'uki na mirimu ni igathira na ni ndiari uhoro wa Biblia tondu Biblia ni ugite kundu kuingi muno riu kuria nguthoma nyone ahunjia makinjukira kinyambe njarie Gikuyu ni gathira koguo thibitari ituike yani ta kindu ta Kenyatta thibitari ta Kenyatta ituike museum te hane ho ndakomete what hane ho imagine mundu akomago ciana irigagwo hau kwagite ki niki mororaga atia riu niki sasa ulikuwa unaumwa na kichwa aje yakuyo hebu nieleze tulikuwa nasikia hivi mpaka unazunguka hivi mpaka unakufa ati kukufa tu na kichwa ndio ati sasa kukufa ni nini wakaja ugatariria tondu gutigakuo ndio ndara toyo rathino wake haiya ugakakaoragia Ngai banama mundu ndio matuhu thamaki wa thayo ni nani urokafitwo ni ana ucio niguo wakafirwo ndareke gwire saimo uhoro ucio niguo wakafirwo ni anabii gukira uguka kwa Jesu na ni marucio mundu tariu ni maundu maya ko ni hindi ra maigua igikwira wi muguruki kafako nyama tariu no ndakimenya ni mumaku hariku ayo aba producer gathikiriria ni andu bata ciria na riu andu moyo Gikuyu magathi uguo makimenya makiugaga uguo kana turahenania mundu ndageciria athikiria Morini Mwangi uhoro ucio ni wa madawa igure 2019 urathi wa Chege wa Kibiru kuringinya rwimbo rwago uguo ni kuga atia thoma wega ndina gathoma wega ngina Isaya akirathite uhoro uyu wa guka kwa kiria uhoro wigie guka kwa riri andu kwamba guthi kwiyetha ugoini Isaya 19:3 nigetha ucoke uthamaki ucoke tiga guthoma botige ya utenyerire guthie ku ni makanja gwiyetha kwa ngomi uthamaki ucio kamwira ukinye utangireka already andimeyethete kwa ngomi koguo ni uthamaki urakinya utangihota reka tu ndigathome Isaya cigana Isaya 19:3 nigetha ukinye 19 akiri ndarathera uhoro wigi uthamaki wa thayo the same chapter Isaya kethome hau niguo na ni tukugura screen matu ui no matondu ni tugukorwo ndagwa turi display yako tareke ngwire weke ngwire tare twabe thikiriria abonyite wega haha uguo Simon ndireciria atiriri na ni tureciria thiini wa andu aria
turutaga uhoro wa watho tureciria bado tuige radio offline offline kuga atia offline kuga atia ni ndanyita ni kuga yani riri irakinyira mundu ngino utarihire ni thaici no andu amathothikiria ni kuria mararihira ni ndu wa bundles riu mundu utarihire mundu ina radio wake coco wi gicagi nigetha gukorwo Simon na wihariria atiriri ati ngai waigua overturn ti urimu uyu wa bottom up ino ni copy ino ni nyamu ya kuka ni ya guka guthirikia ngai kamuira makuite ugo nyambie kuhangora tukuhingura radio abonyite wega no hote kuyuka maundu mothe niki ndukitu direct uguo ikiria kamake maundu macio mothe uguo riu ri no mbeca tu andu aya magutuhe ari marenda guthikiria watho ngai niguo ndakora tuthondeke riri tuthondeke ya riri ya ndagwa andu ndagwa ti ya no ya tina urekira imenyithia ndagwa community ti community ndagwa ni community ndagwa community ndanyita yani riri irahe no horo no riu ya nayo tutikuhingirwo ngai niki mitambo asa ndungihingirwo ugika maundu maria mothe mabatara ma githirikari riu makatero moka makagura mitambo yo o hau muri yanyu kambia kwa bash no ngai ni aguteithia riu anyita ni ndu offline koguo ona mitambo ino no ikinyia atiriri tondu ni bottom up koguo ni uigua radio te fulani tanyita wega uhoro wa watho na ndendo tabo ingira thiini wa maidi atiriri uhoro wa watho no atuika ucoke na niguo taboro wega atiriri andu makoragwo na station ici nene wigua atengania rucini akiuga uhoro wa ngai auge watho no wathirire mundu cio ho ringi koguo station iria iguru ni yau ni ya Saimo katio nio tuge atu station tuothe tunyamu tuchane tuothe ne twahingwo na kiugo atiriri atiru ni watho niguo na niguo rendekana igoranyita tukanitha ni twanjia kugwa koguo mundu ugakorwo rugamite na watho itio ratigara ni ma koguo ni ugakorwo wi ona ukorwo wi ready biu niguo ukorwo atiriri studio na athie riu irakorwo i sawa ni studio yani ni studio riu ta ici nene cia Kenya ni ma kugaruranitio tondu uthamaki wa bottom up ni kila kindu ndwecirie ati riu ni uthamaki ati riu twacuke ti kuingiria uguo ati riu maundu ni mahorera ni muhunjia hunjirio niguo mundu wigicagia tondu tariu umenye cucu ndangihota kugura bundles cia ona ndari na kiria na smartphone riu ni wa riu offline radio o etiwa offline radio niguo kana ndirora ni sawa iyo ni riu ni kumubango ucio wiho nigetha tukorwo tukiaria mundu angikorwo na gukinyaniria mubango akorwo mani kigo giake turaria ri ndakwira uguo no nginya gitwariririe haya twi Isaia 19 irauga atiriri andu marauga radio ikunje verse 3 ni guka na andu a Misiri mahwe ngoro mari o ku bururi-ini Misiri ni Afrika wao o ene yani ni undu wa mathina mahwe ngoro hindira corona yokire andu ni mahoire ngoro niguo Saimo kangwiro ni ndira fix niguo o ku bururi-ini one tanoka bado ni undu wa thamaki guthingitha uguo ni undu wa ni manjitie kuhwa ngoro makora ina ndu makanjia kuga ati tano tena ni gute no igua hinda tano tena ni gukute ndwecirie kweragwo ati uguo ni gikeno ni gutheka gwatheka gwikira uguo ati tano tena ni gute tuthi na mbere ni makahwa ngoro o ene na maundu maria macirire gwika ndimathahie no watanyira haha uguo akuo gwetha njai no ramiringa ni ngai aje karingo kero yo mutio mura ni uriri umuthi turatanyira tuwe eke tuhayo cyo kurengania ngai akaringa ni tucagurengania ngai akaringa ni tucagurengania tuteithie ucio ngai akaringa tuthie na mbere no mathie magatwirie uhoro he mihianano iyo ya kuhoywo na hari athingi ithitu na hari aria mari na maroho maraguraga ona hari ago what niguo ogikinya 19 akirugo thamaki ugoka tukithuthome ngina na tukinye riu githio thiete uguo andu magana turaruga ruga tugekinya 19 riu thi 19 woneka ati ho thamaki urokera riu ngai already maundu mau mahituka muthenya ucio ri ni gukagia kigongona riu ahunjia ya ndurika gatutige getwario muthio kahora mundu anjiri atiriri hau hara hahingiriri kigongona gwako gatagati wa bururi wa Misiri muhaka-ini kana no ti Bibilia no gakunda ni gukunda andu matigakiuge ndiranyua ndika
muthenya ucio ri takurina brother nigo kagea kigongona giakirwo Jehova o kou kigongona giki ni kia muico kira gia kurani thi gatagati ka bururi wa Misiri Afrika gatagati muhaka-ini Afrika gatagati muhaka-ini ni Misiri ni Afrika gatagati ni Ikweta muhaka-ini ni kuhuteiria kuingira Kenya ugo gigakwo Mombasa riu ukorwo huteirie iria na nikio riri kigongona kiu gigakwo kihuteiria kiu nikio gitumi gia gwakwo gwa Fort Jesus Mombasa ni Portuguese ndu aria ndiko riu igaciri ni ringi kwiragwo Mombasa ni kuri majini gitikahurwo ni majini etakire Mombasa gigakwo riu ni Kenya etiguta yo artist urageria kuyo direction ni no rather mai fukuire magakorwo me mathiru fukuire no koreka ni mauti Kenya ire kauga ni guku wewe na kugie gituge mihaka-ini yakuo kihandeirwo Jehova nikio gigatuika kimenyithia ona kionereria kia maundu ma Jehova munene wa ita kou bururi wa Misiri ni gukorwo andu akuo ni magakaira Jehova ri ati tathikiriria haria turorira tutige gukaira Gachagua ndiramagwetana ritwa tutige gukaira Ruto tuteithie tondu na ni uratukonyora tutige gukaira ati Uhuru ati na rikorwo niwe tuteithie tutige gwika maundu macio mothe tukaire Ngai arehe uthamaki haya nona ni twakiheo ritwa ria kiria ria radio Musa na rwimbo rwa Gaturume radio wathona uira tethi na mbere haya ugo gatiriri nake Jehova ni akamenyithia a Misiri na a Misiri acio mamenye uhoro mamenye Jehova muthenya ucio eti itheru makamuinamagirira makimuthinjagira magongona na mamurutagire indo na ningi mehitagire mwihitwa mbere ya Jehova na mauhingie tuthi na mbere uguo niguo Jehova akahura Misiri atiriri na ndenda atiri unyitithanie na Zefania turoreka ni undu umwe haria heturi andu magutwika kindu kimwe turoreka na handu matwika kindu kimwe tumenya atiriri netha mundu kanje kuga ni gui nigetha Zefania na atwira direct ni muhuro wa Kushi etiguo ndagire muhuro wa Kushi tutigerwa ati muhuro wa Joyce ya Kushi etiguo gwire netha turoreka no Kenya na thoma kana niho hau bado uguo niguo Jehova akahura Misiri amaherithie niguo acoke amahonie niguo no ni magacokerera Jehova nake etikire kuigua guthaithana kou kwao na mahonie muthenya ucio ri ni gukagea njira ya gwitwa ya gitwari yumite Misiri igakinya Ashuri niyo njira ya gitwari ni uhoro uyu straight ukona uyu ni sai no ni guturite kwiragwo ino ni njohi uyu ni mai ino ni beturu ino ni ndithuru andu othe mone haiya ni sai niki wekiro iria macani na mai sawa ati yumite Misiri riu ni guku igakinya Ashuri ni ku Syria nao Ashuri mathiage magakinya Misiri uguo horo uyu wamba kuma guku akiria urathi kwi Musiria Musiria ni ana arafu Syria yani kiria Mwarafu akiri thi ngima kiritha buri thi ngima na niki niwe wakorwo wi wa keri ni urathi wa Ngai tondu anga no utangigwa na ihenya muno horo uyu tuthie nao Ashuri mathiage magakinya Misiri nao a Misiri mathiage magakinya ni kwarafu ki gutukanite Syria ni tukanite ningi a Misiri ni makahoyaga Ngai me hamwe na Ashuri makahoyaga Ngai uyu me hamwe na Ashuri ruwe yani mundu araterera kuhingicwo gwe gutire kindu ta kiu Zefania oiga Isaia uga uhoro uyu takiri urakinya kani ukinyite hihi ukinyire na ni tuhahoya Ngai umwe ka mundu na Ngai wake eyo thiro tu ina tugakorwo na Ngai umwe kamwenda kuga Ngai ni umwe ciiko nicio tofauti Zefania ugire ciiko imwe ka Zefania ndanogo ciiko imwe with one na kirikoro kimwe ni kuga utigakorwo Friday Saturday Sunday ni ukorwo na muthenya umwe ti maliza Roma FM nigi makirei riu tukahoyaga hamwe na kiria mwarafu aguthitira ndo ndekwenda one muoyo aca riu ni kumakio ni mundu ucio we ni mwarafu no
nona riu arabu kuina ngwataniro ni maundu ure mangikoo me mahuthu ni muno nginya riu thahabu tugiciona na raithi we muthenya ucio ri Israeli agatuika wa gatatu Israeli agatuika na macigana namba 3 niki haiya tondu aria mari mbere aria mambere ni makarigia haiya no nginya mu Israeli agwetwo specific na nima no njetikie Misiri ni Afrika ri tondu nona acio kukungi ni kwagwetwo ndego atiriri kukungi gwakigwetwo Israeli no uge Misiri ni na ku Israeli ucoke agwetwo Israeli tuike wa gatatu ndio karohira yani by the way undu ucio ni wa kuhuthira you can use your common sense ndu gikorwo ati ni kiria ucoke uge ati ni Israeli ucoke wathie na hau mbere ati Israeli tuike wa gatatu ningitia ti uma mbere toi na mbere agatuika wa gatatu me hamwe na Misiri na Ashuri yani magitaranirio na Ashuri na Misiri ni Misiri Ashuri Israeli makoro maria gigana magakoro number 1 tuthie na mbere nao ni magatuma thi yothe igie na kirathimo magitura oku gatagati kayo tuthie na mbere tugakorwo tuthiite iguru ni fataraga visa ya guthie Amerika tugakorwo tuthiite iguru kana tugakorwo turi guku thi kuringana na maandiko turagithie gucemania gwika atia eti guku thi ate iguru kuingatwo kanitha ndigatwo niki we amu Jehova munene wa ita ni amarathimite akoiga atiri kurathimwo ri ni andu akwa a Misiri na bemwe ni andu akwa a Misiri na bemwe ona Ashuri na baigire aria ndeyumbeire ona Israeli na baithatu aria ndegwateire matuike igai riakwa tucoke tiga riu mau ni maandiko meri ubatie guthomera mundu akwire kiuniki Isaia 19 alafu riri alafu ni ndakwirite Saimo andu mahithanagia niki kuhithania ki andu mahithanagia uthamaki wa thayo niki itondo atiriri uthamaki wa thayo ni ugagutunya arithi ng'ondu nanyita uga kwa muru wa Daudi he muraugire atiriri please give me only one verse ero uhoro wigie muguka kwa muru wa Daudi he verse imwe tu njitikie uhoro uyu na amunegera da kaja ku hapana ngwite hatire akaheyo twendi akora ni nyingi takire akora ni cio nyingi Bibilia-ini akora ni cio nyingi taru Jeremia 23:5 ungithoma hau uguo ukigua uhoro wigie andu giuka arithi guka gutunywo ng'ondu hau ni tuthomete uka gutunywo ng'ondu niguo ona mundu gwitwo Ezekieli bado na haria 34 wa 10 ni rari uhoro ucio wothe riu hau andu matiendaga guthoma na hau ni hahingire na matire matunywo arithi matire matunywo ng'ondu riu marenda hau turuge ati tuthi matu-ini we murenda guthi matu-ini mutoragitwo ahunjia murenda niki murenda guthi matu-ini murenda kura ya ikura regi watho ahui tathikiriria arabu he undu umwe ningi umakagia Paulo augaga atiriri aria thiini wa kiria Thessalonike ati nake muregi watho ni agoka ngarigwo atiriri haiya ningi ndaretwo muregi watho muregi watho itikuga mundu na ndegwire mugo ati mundu uria ufuataga watho wa Musa ni Antichrist niguo kuratuika ndeto cia nginyanirio ni wira abatige tabe tucoke haho hande ndi urikora nyinya no amenya riu ndari uhoro wa undu tuonete na maitho niguo SGR yari ndigakirere ogonoti na ndakwira atiriri thirikari yanyitanire na opposition gwetha mbia ikiaga yani yanyitana nginya na opposition thirikari handshake yethire mbia SGR ikiaga sikiaga completely yakirire hau niguo nginya urathi wambe uhinge maundu macio ndagutariria mothe uguo ni maria mabatie kuhinga ngina kunina gikuo okay kuma hau uguo tugathagwo ni muthamaki withumbi kwiragwo gikuo kiugaga ati withumbi ya kang'ang'u ati tugathagwo ni muthamaki withumbi ya kang'ang'u uguru niguo mugo wage ucage wage birugire muthamaki withumbi ya kang'ang'u ni kuga ni mundu yani ni mundu wi kiwango kia Jesu what ki Jesu kari uguo ona kiundu ki hou yani mundu kiri uguo unaona niguo gaka atia ni ugatha thi ngima kuma gikuyu-ini na hindi o mathina mothe kuhorere atia te bururi ukahorere atia bururi horere ta guoya wa kagondu
mathina mothe riu kuma Kenya riu andu othe hau niho thĩ ng'ima kabira nyingĩ ikanjia kwĩruta Gĩkũyũ rũthiomi rwa mũthamaki serious na niĩ rĩu tũtihutĩtie Bibilia twĩ thĩinĩ wa kĩ mũndũ ũcio nĩ atukanirie we na nĩ bado tũtirĩ tũrahutia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa he maũndũ tũtarĩ tũrahutia ũmenye na twĩhakuhĩ gũthiĩ aca ona ngwendaga atĩrĩrĩ maũndũ macio tũkũmathondekera topic ya mũkando atĩrĩrĩ ndauga ati twĩhakuhĩ gũthiĩ tiga andũ arĩa mekũrehe thĩna haha na merĩ twarĩkia na nĩwe niĩ njĩtagwo Kabirũ na rĩtwa rĩu nĩratwara na Kĩbirũ haiya ũguo naniĩ ndĩ mũndũ kĩrĩa ndĩ mũnabii no harĩa itarĩ ndĩreka atĩ ngwendaga atĩrĩrĩ Ruco nĩtwarĩkia ũhoro ũyũ aca we nawe tiga kwenda gwĩka atĩ ngwendaga tũrĩkie na topic ĩno ũmũthĩ tũthiĩ nayo na mbere ĩno tũrathiĩ nayo na mbere tũtige gũcitukania na ya gũtara tũkamĩka rũciũ kaitha wĩkacaigua andũ nĩ gũthiaga wanjĩta nĩ ũgũthamĩra kũbidi ũthamĩre gũkũ ndingĩthama nĩ ũgũthama nĩkĩ na andũ nĩ marenda ũhoro ũyũ nĩguo gũgũthamia ndingĩthama tũgwĩka atĩrĩrĩ tũrĩkie ũhoro ũyũ ũmũthĩ twaũrĩkia ũmũthĩ rĩ rũciũ tũgathiĩ na mbere na ũhoro ũcio ũngĩ mũtikainũke onakorwo nĩ kũrekondi tũkarekondi rĩ to nginya twĩke live rũciũ hihi no tũmĩrekondi kana ũrĩa Ngai agatũteithia twĩke ĩtiguo yes rĩu rĩ afu nyenda twarie kahora tũnyite ũhoro wĩgiĩ ũthamaki na Simon koria ciũria iria ibatiĩ tikuuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩu nĩ ngĩmĩũririe Jonora nĩ rĩu ndĩrenda gwĩka nĩ ũhoro ũyũ ũraria Jonora ni we ona ndirĩ ndakorwo ndĩna kĩũria atĩ gĩa gũkũria ona andũ nĩ mugaga haha atĩ karĩ Ruco ũragia ciũria iria nditũ ndiaga gũkũria tondũ nĩmenyaga nĩ ũkũhota gũcokia nĩ woria mũndũ kĩũria kwĩna ũndũ ũmwe Simon ũhoro ũcio ndigũtuĩrĩtie wega agoti Ngai we koraria na rũthiomi rwa mũndũ fulani anjie kuga nĩwe atirĩ mũndũ ũtĩrĩtie na rũthiomi rwake he tũni wahũthĩra he tũni wahũthĩra ndũgeke atĩ ngia mũndũ ndawĩgire atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ ira mũrathire tũrahetwo kanyamũ keho tiga kũrehe tũcio haha ti ũguo ndauga atĩrĩrĩ yani he macini tũrarĩ nayo nĩ ĩratũbĩri na macini ĩyo Ngai atangĩhutia mũndũ ũmwe haha tũgũrĩre no hathiĩ ũguo no hathiĩ ũguo kwathi atĩa Ngai ahutie mũndũ no ahutio agĩkĩre tũgũrĩre ka box Ngai nĩ akũhutia mũndũ ũmwe rĩu rĩ Ruco rĩ tukinya hau tukinyite tabaurie ciũria hau ũguo tabaurie ciũria hanini tũria tũnini ũguo kamũira nyuĩte cai haya kana ũkoria mũgũnda ino ngorwo ndendia mũgũnda nanyue cai ngĩaragia kaũndũ o ndagĩka ĩmwe tu ngĩaragia kaũndũ ngĩamba gũtambũra andũ acio me hau akĩrĩ kũndũ ũrona ngĩrora haha Mary Thomas mũgo wa Kĩbirũ thank you Lydia Karanja Mary Thomas Anne wa Rũhiũ Mother Jerry Miriam Gĩcũĩ original Jesna Films production Naomi Kimani Eunice Munyua Eunice Njũgũna Mwangi Kairũ wekeni pebiri mũndũ wa itherũ Jemima wa Ngũi Kimani pebiri yake Madrid Kabura Alex Ndũng'ũ Mũmbi Kimani Mother Jerry J Jabrio Kĩragũ Njagĩ Dr. Teresia Mary Thomas Learning Miriam Gĩtonga Njoroge wa Gĩceha Joyce Muthoni Kĩhara Sam ndĩramuona inyuothe Elizabeth Mũgĩ James Mũgo asanteni sana na by the andũ a diaspora na haya andũ tathaga na gweta tanamba kũthi kwendia mĩgũnda ĩyo ũhoro wĩgiĩ atĩ kahĩ nĩ gaci nĩguo tũtikũragia ũhoro wa kahĩ andũ tanatheria by the way kau atĩgagoka gatengerete angakũ twambe tũtherie atĩrĩrĩ he thĩ ng'ima he horo gakorwo ũremete he mũndũ ũgaka kũhota na akorwo ũguo nothing agore kahĩ yani nĩ nothing ta Daudi gĩthemba Daudi atĩ nĩ kwareme Goliath nĩ aremete agĩka atĩa Goliath nĩ ũndũ wa kũrema rĩrĩa oragirwo nĩ kahĩ gati kahĩ kamũragire nĩ kahĩ nĩ ũthamaki ũrĩa warĩ kuo wathingithire biũ ĩrĩa atumia makĩina marauga atĩ ũrĩa oragĩte ngiri nyingĩ no akĩoyũ kagĩrĩa oragĩte anga magana oragĩte magana kana
Nĩma oragĩte makiri na magana. No oi. No already mutunye kati mutunye. Nĩ mũtunye. Mutunye thamaki kati mutunye. Fiu. Uthamaki wakorwo hatĩrĩirie andũ biũ anja yũke. Nĩguo. Anja nona anja yauma. Yora tufati ati bũrũri ũyũ hone. President ni atunyuma Muraka. Na hinya ũcio wa gwĩka ũguo rĩu unyite harĩa tugagira Ruto ti president. Hinya ũcio wa gwĩka ũguo waingĩrire 2020. Na hithabu wa na nĩ ngwenda ndĩrenda twĩke ithabu rĩu thaa ici. Botige. Hinya ũcio waingĩrire rĩ 2020 wa gũkorwo atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ ahũrũrwo Mamuraka. Ruti oroiga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka. Rĩu Ngai arahingĩcithania maũndũ ũguo nĩgetha ũthamaki wake wĩingĩre. Agĩkorwo atĩrĩrĩ andũ arĩa maroka wambere Uhuru atukanwo mĩaka ĩyo kandi ũramenya ũguo. Andũ matikahane ta ĩni na amenwo no kirirwo. Ĩni no kirirwo. Ino imagine arumo irumi nĩ andũ arĩa mamwendete. Mũthamaki ũcio witũ Uhuru rĩ. Ũngĩtara mũndũ ũcio kĩingira nginya waigua to ngĩmĩrĩa ikarenda yaku. Gĩtĩ-inĩ. BBI ĩkĩgwa. Andũ magĩcoka makĩmĩka. Na nĩũĩ ti Ruto wa gũithirie BBI. No nĩ tondũ harĩ na kamũgweto atĩ BBI yahĩtũka Uhuru athiĩ na mbere. Nĩkĩo ya gũithirio. Can you imagine? Ya gũithirio nĩ ũguo. Nĩgetha rĩrĩ abo nyite. Awire atĩrĩrĩ harĩa Isaia. Harĩa tũkorotereria nĩ akagũtha. Harĩa tũkorotereria mwĩhoko. Akĩrĩ hau. Nĩho hau. Harĩa atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ tũraugaga atĩ ng'ania no atũteithie arajoini Ruto. Harĩa hothe mũrorotereria mwĩhoko akaringwo. No ũngĩũria atĩrĩrĩ makwaria Maruco. Ũngĩtara nginya tarũ ũguo maguta mauma igana kana na ite kĩndũ. Na ite matakinyĩte igana. Mathĩrĩ koguo amatiga 159. More than 60. Andũ hĩndĩ ĩyo maraigua kũgũrũka. More than 60. Andũ anya makĩma mahara. Pio. Nairobi kwanjia gũkorwo na house to rent. Koreciria nĩ shop to rent. Nĩ biacara cia hingwo mũthuri. Shop to rent. Gĩtiribũ kĩu gũkĩra andũ maharire nginya mũthĩ matirĩ mahota kũrikava. Do you know that? Mawĩra ma andũ aingĩ by the way. Not even 50%. Most people mafutirwo mawĩra mao makĩgwa biacara ciao. No anyita maũndũ maingĩ pio mathũkanire hĩndĩ ĩyo kuma 2020. Na no ituĩka rĩau. Nĩ rĩa Ngai ndũgeciria atĩ nĩ kĩrĩa tene thirikari. Na gwekĩkire ũguo thĩ ng'ima. Na no niĩ 2020 yokĩte kũndeithia. Tondũ niho ndakĩambĩrĩirie maũndũ maya. Niona 2020 nĩguo kĩrĩa. Andũ manjirie kĩrĩa. Andũ magakorwo nĩ manjia kũnyita kidogo. No bado yani rĩrĩ ũhoro ũcio warĩ rĩrĩ. Ngwĩre kaũndũ. Ngwĩre kaũndũ ũtarĩ wamenya. Kau nĩ kuga nĩ wamenya. Corona ĩrĩa mũrimũ homa etagwo atĩa? Coronavirus COVID 19. No corona etagwo atĩa? Yani corona nĩ kuga atĩa? Corona? I don't know. Corona nĩ kĩ? Meaning ya corona nĩ kĩ? Kai yarĩ nginya na meaning. Meaning ya corona. Wena yanga nĩ ũgĩkaga research mũthuri. Meaning of. Nego kana andũ meciragia atĩ ũndũ ũkaga ũtakĩrĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Ngira cai ũngĩng'aũka na haha. By the way gũtirĩ ũndũ wĩkĩka. Nĩngeragia kwa. Nĩ tarĩ ngũrĩkia nyanjie gwĩka atĩ gũitwo haha. Ngai amenya njehereria handũ ũhoro ũrũgame. Nona? Na wanjie kũnjũkĩra atĩ koraita cai. No ndirauga nĩ ũragĩitĩka. Erauga atĩrĩrĩ. A part of the body resembling or likened to a crown. Koguo nĩ ta rĩrĩ. Nĩ ta kĩndũ kĩrenda gĩtũgĩrio. Katiguo? Na njĩra nguhĩ rĩ nĩ kũhumbithia thũmbĩ Saimo. Crown nĩ ithĩ tikĩrĩa. Nĩ kũhumbithia thũmbĩ. Kũhumbithia thũmbĩ. Kũhumbithia thũmbĩ. Na nĩkĩo corona ĩhana thũmbĩ bado. Yarona nyamũ ici ciĩtagwo atĩa? Nĩguo ĩko ĩhana. Nĩ corona ũrĩa ĩkoragwo kĩndũ gĩthaka taki. Nĩguo. Thimũ yakwa nĩ kũhorera hora producer. Tũgwĩka atĩa? Tũnyamũ tũthaka kanyamũ yani corona ũguo ĩthaka ũguo nĩ nginya no wende gũkorwo wĩ nayo. We
Producer wĩna kĩrĩa? Wĩna power bank ũndeithie nayo? Haya. By the way ici. Niĩ ti ndĩrakwĩra. Ndacirora. Nĩũrona nĩ kĩndũ ndũngĩrirĩria. Ndũngĩrirĩria we. Atĩ ndũngĩrirĩria tondũ ũramenya nĩkĩ. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ. O kaũndũ kanini tu. Na nĩkĩ gĩatũmire Ngai etĩkĩre andũ amwe makuo nĩ mũrimũ ũcio? Gũtuĩka nĩguo ũrĩthiaga. Ona mũndũ ũtarĩ na mehia ma. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mehia. Rĩu thĩna rĩu nĩ ũgũĩrwo nĩ mũtĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mehia thaa ici. Thĩna nĩ ũgũĩrwo nĩ mũtĩ. Ĩtũthomire Zephania nĩ hĩndĩ andũ magacoka gwathĩka. Tondũ thaa ici tũtiathĩkaga. Haya arabu. Corona yarĩ gũcokia. Rĩu nĩ to crown. Nĩ to crown nĩtiguo. Kũhumbithia thũmbĩ. Yacoka yarĩ ya gũcokithia ũhoro wa Ngai gĩtĩ-inĩ. Hau nĩho wambĩrĩirie. Kĩũndũ kĩu gĩoka nĩ gĩatũmire andũ mateng'ere ihenya gwĩyetha. Nĩguo kana tiguo? Biũ nginya makanitha mũndũ akauma kanitha agĩthiaga gũkũ, okauma gũkũ agĩthiaga gũkũ, andũ magĩtiga kanitha hangĩ, makiuga andũ makĩanjia, andũ nĩ mahingũkire ritho rĩngĩ. Angĩ magĩcokerera Ngai mũno. Ĩni. Tondũ nĩ mwaka ũcio warĩ wa ituĩka. Nĩ hĩndĩ ĩyo Ngai arĩkagia mwaka arĩkagia ihinda rĩa kuuga rĩu no mũthiĩ, no mume ũkombo-inĩ mũngĩenda. No tũtirĩ twenda. Tondũ tũkayaga tũrorereirie mũthamaki, tũkayaga tũrorereirie ng'ania, handũ tũkae tũrorereirie Ngai. Ũcio nĩguo thĩna Simon. Korwo campaign ĩrĩa yekirwo ya kũingĩria mũndũ ũyũ yekagwo ya Ngai, tũngĩrĩ ũthamaki-inĩ wa thayũ. Nĩ ma. Korwo campaign ĩyo yekirwo yarĩ ya kũingĩria kĩ? Ya kũingĩria mũndũ ũyũ yarĩ ya thamaki wa thayũ, tũngĩrĩ ũthamaki-inĩ. Ona Richard Wambui nĩ ndona akĩnjĩra corona name was named from the word crown. Yes. Nona? Nĩ kũhumbithia ahumbithagia gũcokia. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũroria kĩũria kĩ thĩinĩ wa Danieli kĩrĩa gĩotari. Rĩu nĩkĩ kĩarĩ kĩhanĩke mĩaka ĩyo yathira? Is to crown. Nona? Nĩ crown. Na rĩu this is not physical. Ndianjirie kũrĩa gĩthũngũ. Ti ũhoro wĩgiĩ kĩmwĩrĩ. Twari ũhoro wĩgiĩ kĩroho atĩrĩrĩ. Maũndũ ma mathigithane twanjie kũririkana Ngai. Rĩu mathigithanire tũkĩririkana Ngai. Tũkĩja kũririkana Ngai. No andũ nĩ mathire ningĩ makĩgũrũka biũ. Nona? Handũ andũ meke atĩ andũ magĩkorwo ningĩ. Andũ magĩkorwo nĩ hĩndĩ mora biũ magũrũka. Ta rĩu na ndũmĩrĩri ĩkiuga. Ngai tũngĩetĩkĩrire gũtigana na ũteti. Uhuru nĩ arĩ mũiganu. Wagwĩka atĩa? Uhuru nĩ arĩ mũiganu. Tũhendithĩke mĩaka ĩrĩ tũcokerere Ngai kũingĩria ũthamaki wa thayũ. No rĩu ũndũ meciria. Na nĩkĩo Ngai akanjaga gĩthurano. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ. No thĩinĩ wa njĩra cia mbia gĩgĩkorwo ta kĩho no gĩtirĩ ho nginya ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ. Nĩ andũ mageragia kũrora andũ aingĩ matiiguĩte ũhoro ũyũ. Rĩu mageragia gwetha njĩra ya rĩũrĩro. Bado thĩna ũcio nĩ ndona wĩkuo tondũ ũhoro ũyũ ndwahotekire tuge okorwo nĩ ta andũ arĩa tuge ũhoro wa kũmemerekia ndwakorirwo waiguĩka kiasi kĩrĩa gĩbatiĩ nĩgetha andũ makorwo ituĩka rĩkorwo rĩgĩkĩka. Koguo ona ũthamaki ũngĩabĩrire andũ matingĩamenyire wa bĩri nĩkĩ. Matiarĩ na knowledge ĩrĩkũ. Ona kĩndũ kĩu ũguo. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũyũ andũ makĩingĩra ũthamaki ũkĩingĩra ũguo. Makĩingĩra ũguo ũgĩthiĩ na mbere no ũkĩingĩra wĩ gĩboko. Nĩgetha ikarage ũgĩtũhũraga tũririkane ũrathi. No rĩu handũ twĩke ũguo handũ tũririkane ũrathi nĩ hĩndĩ andũ marora biũ tũgakĩanjia kũmahĩta. Nĩkĩo twanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Cokai tigai na ũteti. O ihinda rĩa ũteti nĩ ithiru. Nĩguo. Kũringana na ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ. Ngũrie ũmenya ti thako. SGR yakinyire kĩrĩa Longonot. O mamĩaka mau magĩũka kũingĩra 2020. Taro andũ nĩ matũire. Nĩma. Ta hĩndĩ ingĩrĩ 20 hau ũguo. Koguo Ngai nĩ arĩkĩtie wĩra wa kũhingia ũrathi kana ndahingĩtie? Nĩ mũhingu. Ihinda nĩ rĩakinyĩte. He kĩndũ yani Ngai atĩ mũgĩkũyũ augĩte agĩkĩka atĩ. Rĩu andũ gĩkũ kĩtuganagĩrwo atĩrĩrĩ nĩkĩ SGR yakinyire Longonot na ũthamaki ndũingĩre. Tondũ meciragia mambire gwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ ago. Makĩnja gũteng'era kwa andũ ago nĩ kwĩyetha tũgatuĩka athamaki. Na nĩ by the way gĩtiribũ kĩu rĩ. Andũ aingĩ mũno nĩ maingĩra ikundi-inĩ. Niĩ nginya arata akwa personal no ũyũ nĩ amoĩ. Reke ngwĩre. Ndũ ũrauga ũyũ. Andũ matiramenya. Ndauga ũyũ nĩ amoĩ ndona mbia kũnjĩko. Rora
na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Gĩkũyũ gũkorwo kĩũĩ ũthamaki ũcio wa thayũ nĩ gũkuĩte andũ kadhaa nĩguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ sasa mũndũ ũranyita nĩguo nĩ gũkuĩte andũ he botige hanini he Mary Thomas ndiramenya nĩ kĩũru nake tondũ aranjĩra Simon uko na makusudi acoka auga atĩrĩrĩ ati mara simu haina moto na nĩ akũiguĩte o wega tũkiuga gũkũ tiuma thitima nyasa nĩ nĩaheo power bank rĩu nĩ ndaheo power bank atĩrĩrĩ acoka auga atĩrĩrĩ haha live stream acoka auga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrona niyo ta itarĩ interested na ũhoro ũyũ Mary Thomas nĩ ũmenyaga tu sacrifice almost 2 hours tũgoka haha gũikara rĩu rĩ tũmaũndũ tũu rĩngĩ no nduĩkaga no twagũcogera ngũĩ njuĩrĩ gũthondeka mũndũ nyame njoki haha njuĩrĩ mũndũ gũthondeka njuĩrĩ yake njokie kĩũria kĩu nja ya topic gũthondeka njuĩrĩ ya mũndũ gũthondeka njuĩrĩ yake ti mahĩtia na nĩ kuongerera tondũ kuongerera nĩkuo kunaga rĩathani rĩa kerĩ okorwo wĩna mũhunjia wĩna hinya harĩ we akanjia gũtũra komana nawe kĩroho. Haya by the nyambe ngũria atĩrĩrĩ Ruco ya andũ rĩu mathecirwo cindano ya covid ĩno ya thecinatanio kĩa hinya ũmenye rĩu nĩ gũthiaga ũguo ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya nĩ ũkorwo ũyũ hana zuzu ndũranyita nĩ micukure nĩ micukure nĩ ndũ ũyũ akorwo yani ũhota mũndũ wĩ zuzu na ndĩmenya nĩ gũthiaga ũguo umaga mũndũ ũguo thutha ũguo rĩu no nginya andũ mangĩathecirwo rĩu no Ngai nĩ ekũhonokania watho wĩ hinya watho angĩkorwo nĩ ũgũcokeria magũrũ kora thaka rĩu nĩ gatũ gacindano ũguo no nginya andũ mangĩathecirwo ũguo mũndũ wathecirwo ndarĩ na mahĩtia rĩu ndagakorwo rĩu ningĩ ndangĩkĩmaka no ikorwo na effect kwaga kũigua okay no rĩu ndĩrĩ na thĩna atĩ ũguo tondũ rĩu ũmenye he andũ me thakame hiũ ona yaingatirwo tene nĩguo haya rĩu rĩ he handũ tũgũtaraga ha mĩaka ĩyo 2020 na nĩ ngwendaga andũ mamenye kũringana rĩu na ũrathi nĩ wa Biblia kana nĩ wa Danieli ũrathi wa Biblia harĩa 2020 ĩraingĩrĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia na ahunjia thikĩrĩriai haha ti mbara tũkoragwo nayo nĩ ngorwo na mbara na maheni na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩkĩo tũtahananaga ũmenye niĩ ndethire na arĩa mamĩrĩte na ngĩmĩona na rĩu ngakorwo ningĩ bado Ngai agakorwo andeithĩtie ndĩaga arĩa marĩaga ng'ondu ũcio nĩguo thĩna hau nĩho twĩtanagĩria okay thomera Danieli 8 ngũrie kĩũria kĩmwe ciũria igĩrĩ haha cirorio haya rĩngĩ rĩrĩa muona nyina mĩrire ngoragwo ngĩthoma comments tarĩu nona ira thauti nĩ irorĩte rĩu kondirarĩ comments nĩ tũngĩrathire ũguo nginya thaa thita tutagũthoma rĩu no nginya ndore ũrĩa andũ marauga gwĩkĩra dread nĩ ũru gwĩciria ci cia original ti ũru ndauga kuongerera njuĩrĩ nĩ kuo ũru kuongerera njuĩrĩ nĩ kuo ũru mũndũ ekĩra dread angĩkorwo handũ angĩkorwo nĩ arathiĩ kũheana ũhoro ndũbatiĩ kuogotha njuĩrĩ Mary Thomas anasema aje ati simu haina moto jana pia we akendige rĩu hau nĩ hahĩtĩtie kugathira ndĩrĩ biũ kwaria ma ndĩrĩ biũ mwaki ndĩrĩ nĩ kũhoraga arĩakwo nĩ kĩrora na ndĩkũhora horire rĩu nĩ ngũikara thimũ ĩtarĩ na mwaki hana no ndĩrabatara gũthoma comments haya ira nĩ kĩndĩ ndĩrahĩtirie mehia rĩu nĩ makwa Mary Thomas ndũkĩngũrĩra Eurobox no ngirigana rĩa 50 na ndũkaigua ndĩna mathĩna macio mangĩ rĩngĩ tafadhali just 150,000 ĩtiguo haya ndenda njũrie ciũria cigano na tũtanathiĩ kĩrĩa tũtanathiĩ rĩrĩ break tũtanathiĩ break tũtanathoma ibuku rĩu bĩgora nĩ ũkwendia kĩrĩa nĩ ũkwendia rũciũ nĩ ibuku rĩera tũthome ni tũthome Danieli haya Ruco ũhoro wa gũthoma njata ũcio ngwĩciria nĩ tũkaria next ũnyite hau haya atanaĩka atĩ ndũbatiĩ gũthoma njata tũbatiĩ kũrora ũhoro ũrĩa tũrenda kũmenya watho-inĩ kana ũira-inĩ no tũgacoka tũtarĩrie okay ũhoro gũthoma njata ũcio nĩ ũhoro worio maita merĩ na nĩ tũgathomithia ũhoro wa thabatũ Sabbath ndaigua mũndũ ũngĩ akĩũria ũguo Sabbath rĩrĩa yambagia nĩ tũkaria ũguo riũa rĩathũa nginya riũa rĩrĩa rĩathũa kana tũtige gũcokia thaa ici na nĩ tũthondeka topic ndĩrenda tũcokie thaa ici ya rĩrĩ ya ciũria na andũ makoria ciũria tũgacokia ciũria theri na tũgĩcokagia hatarĩ topic tũigĩrĩra haha to mĩandĩke ciũria ĩtiguo na macokio nĩ sawa hatirĩ na thĩna ũkĩũrio andũ kana mũtita andũ nĩ makwĩra kana nĩ njega ĩyo ĩkĩrĩ njega mũno rĩu ya gũcokia maciũria specifically nĩgetha rĩrĩ tondũ rĩrĩ
Hena kĩrĩa kĩrabatara kũcokio na ndagĩka ĩmwe. Koguo gĩtirabatara topic. Gĩtirabatara topic. Tarĩu atĩ thabatũ iyanjagia ĩgathira rĩ. Ndĩrabatara atĩ topic. Haya, na matha Busha na nĩndĩrakũrĩtie ũhoro ũyũ, nĩaroria ũhoro wa iroto. Nĩguo? Iroto mũno cibatiĩ gũtaũrwo na watho. Cibatiĩ gũtaũrwo na kĩrĩa. Okay. Na ũguo atĩ ũguo kĩenyenji. Haya, ũhoro wa ciathĩ. Mũndũ wĩkĩre-inĩ, ũhoro wa two witness. Ũhoro wa two witness tũigĩte. Nĩkĩ njugaga ndĩmeraga nĩwe ũnjĩra atĩ tũtige na ũhoro ũcio. Nĩ rĩrĩ, ũmete tũthiaga tũkambĩrĩria topic, ũgakorwo ũhoro ũngĩ nĩwerehe. Tarĩu tũuma gũtũtare. Tuma tũtare na tũtinahota gũtara tondũ tũtingĩtiganĩria ũhoro gatagatĩ. Mbere tũgeka atĩ tũgatara na he mũndũ ũrorĩtie atĩ kana gũikara ona ũkĩrĩa nĩ ũru. My style deadly. Kana gũikara ũkĩrĩa ngũkũ. Kana ũkĩrĩa ngima. Ũroragia. Haya, rĩu rĩ andũ na harĩa producer nĩ aratheka na ti topic yo mũthĩ. Nĩ arathekio nĩkĩ? Nĩ producer no mũndũ mwĩ. Haya, hau ha question and answers nĩ mauga nĩ hega mũno. Nĩ hega? Tũthome Danieli cigana? Danieli 40. Ai. Danieli 8. Danieli 40. Ona harĩ itoĩ rĩ. Danieli. Ibuku rĩa Danieli ko yandĩkĩtwo ibuku rĩa Danieli. Nĩkĩo ndĩrethire na hinya ũguo na ndirarĩona. Wathereire Danieli. Ndetha Danieli. No nginya mangĩandĩkire ibuku rĩa. No nginya mandĩke ũguo. Haya 40. Ibuku rĩa Danieli atĩ 40 8. Danieli. Nĩguo na niĩ nĩ ũndukani kwambĩrĩria cigana? Gicoka 11. 11 rauga atĩrĩrĩ. Rĩu haha nĩ hagũtara thikũ? Thikũ cia kĩ? Ici cia mĩaka 2020. Nĩguo kiuga atĩ iria nĩ tũkũheana. Na ũranjĩrĩria atĩ nginya he mastoiro matagĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩrwo. Nĩ niĩ ũranjĩrĩria ũguo twĩ off camera. Haya, twambĩrĩrie. Ningĩ rũgĩcoka rũgĩtĩra mũtongoria wa mbũtũ ĩyo ya matu-inĩ. Ndiũ kana ũtanakinya hau ũguo reke ndarĩrie harĩa mbere ihenya. Mbere ndarĩa harĩa haroneka thenge, haroneka ndũrũme ĩna hĩa igĩrĩ. Ndũrũme ĩna hĩa igĩrĩ ĩgoka ĩkoragwo nĩ thenge. Thenge ĩyo yarĩ na rũhĩa rũmwe. Ndũrũme ĩno nĩ ũthamaki wa Media na Persia, ĩgoka ĩkoragwo nĩ thenge, thenge nĩ ũthamaki wa Greece. Ũthamaki wa Greek rũhĩa rũrũ rwa mbere nĩ mũthamaki wayo wetagwo Alexander the Great. Na thutha wa gũthamaka mĩaka 12 agĩkua, atanakua akĩgayania ũthamaki thĩinĩ wa Ndwana. Aratake. Andũ acio na nĩ kuga thenge ĩyo ĩkĩmera hĩa ingĩ 4. Thĩinĩ wa hĩa icio 4 hakĩmera kangĩ. Rĩu nĩko tũrarĩrĩria cai mũthiĩ na mbere. Nĩ ndarĩkia kwerethera kuma icio verse verse 1. Ngwĩciria nĩ werethera wega, o mũndũ wothe nĩ understand. Kana nĩ werethera na ihenya mũno. Nĩgetha tũtigagĩthome. Haya, tũthiĩ 12 rĩu nĩguo. Ningĩ mbũtũ ĩyo ĩkĩneanwo harĩ ruo. Nĩ karũhĩa kanini. Tũkamerire thĩinĩ wa hĩa 4 kamwe. Na ũthamaki ũyũ wĩtagwo ũyũ wamerereirwo nĩ Seleucid Nicetas. Waciarire Antiochus Dynasty. Na ndiathomire. Ibuku rĩrĩa gatũkwenda tũke tũrĩthomerie tũrĩtarĩrie ndiathomire. Antiochus Dynasty. Ndiathomire. Ningĩ mbũtũ ĩyo ĩkĩneanwo harĩ ruo hamwe na mahaki macio macinagwo mũthenya o mũthenya nĩ ũndũ wa mehia. Na ruo rũkĩgũithia ũhoro wa ma na thĩ. Rũkĩgũithia ũhoro wa ma thĩ. Rũgĩcoka gwĩka o ũrĩa rwĩyendeire. Ũhoro wa ma nĩ ũrĩkũ? Tiũĩ rĩu tũrakĩheana. Ũhoro wa ma 17:17 Johana yugaga maamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩkĩgũithia kiugo kĩa Ngai thĩ. Hamwe na mahaki macio macinagwo mũthenya o mũthenya mothe. Waina kĩgoco wakorwo nĩ ũreinĩra kana ũkainĩra ithe wanyu wa maheni. Ndũrainĩra Ngai nĩ ũndũ wa mehia. Na ruo rũkĩgũithia ũhoro wa ma na thĩ. Rũgĩcoka gwĩka o ũrĩa rwĩyendeire na rũkĩgacĩra. Rũrĩ rwagacĩra. Ũguo nĩ rwagũithia ũhoro wa ma na rwagacĩra. Rĩu kũgacĩra nĩ kuga ũhoro wa ma wĩkuo. Gũtirĩ ũhoro wa ma.
na tombe tumenyite tiriri ndwecirie ti uyu ndiwe kana ndiwe andu menda gukua hau ni tikikieragwo hau kana ni wana hau ni wana wariho okay kana niki tomuru ni gukua ndu cio auraritie ta Daniel ati Daniel he muru ahugire ati Daniel ati andu thiko ici ni thiko ici twina hinya thiko ici tukoragwo tuiguru ria Daniel na me Daniel Daniel no ngikiri maria miruthi gutire no ngihura mundu heigire theri agikana Jesu ni ma kagoja hizo vitu tulile tu angikora mundu narakana Jesu na atiri ndu onire ni angikurarira tu muthenya umwe Jesu huyo Yesu sisi atumujui sisi ngajia kuuga uguo rugicoka gwika o uria rwiendeire na rugikigacira ningi ngicoka ngiigua muraika akiaria na muraika ungi agicoka akiariria ucio waragia akimuria atiri riu ri maundu ma kioneki kiu megutura nginya hindi ati mahaki ma njino maria mahuthiire gucinwo muthenya o muthenya magage gucinwo naguo waganu uria wa gukiria ihoru uture oho nikio giikaro kiria nakio giikaro kiria kiamure giture kiri o kirangiririe kana gikingauranie o hamwe na mbutu iria ya iguru nake agicokia akiuga atiri no muhaka guture o ta uguo gutarie nginya hathire marucini ona mahwaini 2,000 na cia 300 ndonye ndatiri uhoro cio wa gukorwo gutirima kiogona ni kigaruranie kigoco wa goca ni giaku yani we mutwiste tuguikara uguo maiguithanie kiugo kia Ngai githi gikirangiririe thi tuguikara uguo matuko 2,300 riu ni Daniel urauga uguo maiguithanie uhoro wa mayani we murangiririe thi we overturned okay nigetha guke gwikwo overturned ingi uhoro wa murugamio inamanio omene gwikirwo ha hekwo atiriri ha hoka overturn maya inamanio maheni maikara iguru riu guke gwikwo overturn ingi ya kuinamia maheni mayukire necoke enini maheni mauragwo maninwo ndio ranyita niguo rukiro ni marucini mahwaini na marucini na mahwaini 2,300 rucini na hwaini kuga muthenya ni kuga a day ko 2,300 days 2,300 days ni kuga in term of prophecy 1 day is equals to 1 year 1 day is equals to 1 year that is Ezekiel 4:5-6 muthenya umwe thiini wora na andu manyite wega ti muonere wa Ngai muthenya umwe no ta thikũ 1,000 no ta miaka 1,000 na miaka 1,000 no ta muthenya umwe hau ni mwena wa Ngai ndiraria uhoro wigie Ngai akiaria na munabii akiuga thikũ imwe yakwa kimanisha mwaka thikũ imwe ni mwaka urathini akiaria naki na munabii riu thiini wa kiheo munabii uhoro miaka 2,000 ko ino ni miaka 2,300 ta ndorera Antiochus 1 ajirie ri Antiochus 1 Antiochus Antiocha Antiocha 1 Antiochus 1 wandike imwe Antiochus imwe rolling kana ai Antiochus 1 ri abiririe born 324 BC died was the king of the Seleucid of Syria who ruled about 291 to 281 BC ogwabirie 292 in the east and 281 etio eyo Antiochus Antiochus 1 was a king of Syria about haria njiririe marauga ati ta hau
tanjĩrie hau ũguo Okay. ta hau ũguo Mhm. agĩcoka agĩthamaka nginya rĩ 281 BC. tũthiĩ na mbere In the east and 281 to 261 over the ĩni whole kingdom. ĩni ĩyo nĩ ũguo ĩyo nĩyo hoire Mm. koguo around tondũ mĩaka ĩno yathĩ yathĩ oire 281 kĩndũ Juni 281. kĩndũ Juni Mm. mweri wa ĩtandatũ ũguo Mhm. gũcoka thĩ ũguo rĩu koguo nĩ ta 280 Ciracoka na thĩ. ciracoka thĩ Mm. na icio njĩra andũ atĩrĩrĩ Mhm. tondũ ũndũ ũcio rĩu wanire ta gũthire rathira Mm. koguo gũtara 280 nĩguo aikorirwo aikara thĩ tondũ harĩa atĩrĩrĩ kuma oya ti kuma anjĩrĩria nĩ kuma oya rĩu nĩ aikara thĩ ũguo gũtirwo atĩrĩrĩ akĩanjia kũrũrũ the whole empire The whole kingdom rĩu ambĩrĩirie kuma 281. ĩĩ Juni rĩu nĩ ta 280 tondũ rathiĩ cokete thĩ Okay. akĩoya mũraka wega Ĩĩ. rĩu 280 Mm. nĩguo ahotire overturn ma tondũ nĩguo rĩrĩ aingĩrire ũguo akĩhota aikarĩte ihinda rĩnini ũguo akĩhota overturn Mm. nona Mhm. 280 akĩoverturn Okay. ma Oh. overturn maĩ Mm. yarĩ ikare ũguo mĩaka 2300 Mm. koguo rĩrĩa Jesu okire Mm. nĩ kũgũtha gũthire nduma ti kũnina Mm. nĩ gũtihia kiri atĩa Akĩgũtha nduma. nĩ kũtihia tihirie nduma Mm. koguo aririe ma Mhm. athiĩ maheni magĩũkĩra rĩngĩ Jesu okari neho herirwo nĩ hakũhandwo thawani. na rĩrĩ na nĩguo rĩrĩ Mm. nĩ nyamũ ĩyo yaringirwo iringiri akĩũragwo ĩgĩcoka ĩkĩhona Nĩho heritwo ũguo. ĩĩ nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio Mm. yaringirwo iringi Rĩakĩũragwo. rĩakĩũragwo ĩgĩcoka ĩkĩhona yaringĩtwo nĩ rũhiũ nĩ Jesu Mm. rũhiũ ti mũthamaki atĩ ngau Mhm. ĩ Nĩguo. wa Faranja Rũhiũ nĩ Jesu. rũhiũ nĩ Jesu Mm. wanyita Nĩguo. rũhiũ rũu rũrwo rwaringire Roma Mhm. Jesu aheana ũhoro wa ma nĩ aininirie Roma Mm. no athiĩ ĩkĩhona Mhm. ndĩkwanyita Mm. koguo twĩna 280 mĩaka ĩrĩa ya gũcoka thĩ Mm. Tondũ korwo nĩ yakwambata Ũrute. igũrũ rĩ Mm. tũngiuga 280 tuĩtiguo Ĩĩ, no rĩu ĩĩ. nĩ yakũgwa thĩ. Ĩĩ. 280 ndute ũrute he 23 toto ndute 280 ĩratigara mĩaka 2020. ĩni agũthiĩ mbere rĩu Mm. ĩni tondũ ĩno tũtara tũthiĩte mbere Okay. Mm. 2020. ya gũthiĩ mbere Okay. tondũ ĩrĩa nĩ before ĩrĩa yacokaga thutha rĩu waruta ĩyo tũkona ya gũthiĩ mbere nĩ igana Nĩ 2020. ĩni Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu. ĩni Okay. kuma ma yagũithanio koguo kuma hau ũguo kuma 2020 nĩ twabatiĩ gũcokia ma na hakiri igio yani Ngai nĩ ahingũrĩirie ũndũ ũcio na andũ magĩkorwo merĩndĩ tiga rĩu ta rĩu mĩici noyo yegaire ĩgĩthiĩ gweterera andũ atĩ nĩ andũ ago mĩici ĩrĩa yatũiyaga kanitha noyo yathire bado angĩ magĩthiĩ gweterera andũ ona angĩ makĩconvertire makĩambia gwĩtia andũ mbũri ĩtiguo ndĩrakwĩra makaigaga mbũri hau na rori na makamera mũrathiĩ kũgũra harĩa ũguo ĩtiguo ndĩrakwĩra Ngai rĩu andũ Ngai nĩ anehe kĩũndũ kĩu gĩa kwĩyetha no twategwo rĩu tũtireyetha nĩguo Ngai nĩ ekugĩte Ngai ũhoro nĩ agũkinyithirie no twakorwo taumĩrĩra irima-inĩ rĩngĩ no irima rĩrĩa ũndũ ũrĩa wabatiĩ gũka ũrĩa wabatiĩ gũka kũrutwo andũ nĩ ũhoro wĩgiĩ watho na ũira ũcio nĩguo wabatiĩ gũka kũruta andũ irima na twabuata indo icio nĩ ũthamaki ũkorwo kĩhanda wa Ngai na namba ya thimũ yakwa nĩ 0705 56757 twambe tũrĩkĩrie ũhoro ũcio 0705 56757 na mathabu mangĩ tamana ngwĩciria rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka na nĩ rũciũ nĩ tũgoka gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio ũngĩ na ũmũthĩ ngwĩciria topic ĩyo twakorwo nayo discussion ĩyo nĩ njega mũno twathiĩ almost 2 hours rũciũ ĩni no nginya tũkorwo twĩ gũkũ rĩu rĩ Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera Ngai mũtugo mũno nĩ mũtũmbi inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwarana na mũgakorwo nginya mũgĩcia ũhoro yani mũndũ akanyitĩrĩra na njĩra ciothe iria ahotithĩtio nĩ Ngai agathiĩ akaheana ũhoro ũyũ yani maũndũ matiganĩte ũrĩa Ngai ahotithĩtie mũndũ yuge Ngai andũ acio othe marotugwo nĩ mũtũmbi amen na mũtũmbi nĩona kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno atikuga atĩ ũrogĩa atĩ na kĩrĩa ũrogĩa atĩ kĩega kĩu ũroka ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ Ngai akũhotithie kũingĩra ũthamaki-inĩ wa thayũ ndũkore nĩ ũndũ wa mbere na Ngai akũhe thayũ nĩgetha ũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũgũkinyanĩria ihinda rĩu ũguo atĩ ehereria andũ mĩtino mũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ aingĩra ũhoro-inĩ anjia gũbuata kũrũmĩrĩra maathani Ngai amweheranĩrie na mĩtino ũũ atĩrĩrĩ ndagakue akorwo amwe
wa andũ arĩa matagacama gĩkuũ nginya ũthamaki yũke Nĩguo. moke maingĩrĩte ũthamaki-inĩ wa thayũ gĩkuũ gĩgĩũka kweherio Mm. makorwo makĩheana rũgano atĩ thibitarĩ ĩyo yakoragwo ũũ mocarĩ yakoragwo ũũ. Nĩguo. Koguo njokere rĩngĩ namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 mũndũ anyandĩkĩre message na ndona kahinda. Haya he ciũria tũgacokia rũciũ. Hena ũhoro wa njuĩrĩ ndĩrona ũkĩũrio mũno. Njuĩrĩ nĩ mũndũ ndakongerere. Gwĩkĩra dread na kĩ hau nĩ tũgacokia na tũtarĩrie wega. Haya he mũndũ woria atĩrĩrĩ tũmabundithie gũtera rĩrĩa mũthenya wambĩrĩrie kwambĩrĩria na kũrĩ ndũgacokie. Ndũgakĩe. Ĩno ci thikũ ici cia kĩrĩa. Mũthenya. Ĩni. Wambagĩrĩrio gũtarwo thaa cigana na ũkarĩkĩra ha. Kesho saa ngapi? The order of God of starting the day and ending the day. Naona hau nĩ tũgacokia. Sunset is biblical. Yes. Sauti iko okay. Maũndũ macio mothe rĩ nĩ tũrĩũka haha tũgacokia. Video ici muonaga tũgĩka rĩ tũjarie ruco hanini rĩ nĩ ũrathikĩrĩria. Video ici twĩkaga cia live rĩ he kĩũria kĩngĩ wona tethio atĩ thoro thogora ũcio wa njuĩrĩ au kusikia vizuri thogora niĩ ndiĩ gũkũrĩ ihu just nĩ tũgacokia kĩũria kĩu rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ. Yes, thank you. Koguo mũgĩe na ihinda rĩega muona mwetĩkĩra gwathĩka kĩrĩa rĩ video ici twĩkaga cia live rĩ ndarĩrie hanini rĩ nĩ tũkoragwo na rĩrĩ for me to be sure I don't go against Sabbath law. Okay, nĩ ndanyita. Nĩ tũkoragwo na limitation ya time tondũ indo iria twĩna cio nĩ gũkombora tũkomboraga nĩma for just 2 hours. Rĩu magĩkĩra mathaa merĩ rĩ no twakĩgĩa na indo citũ ngwĩciria tũrĩthiaga time ĩrĩa yothe tũngĩenda. Ona tũngĩenda gũthiĩ mathaa maigana tũngĩenda gũthiĩ mathaa 10. Njoke ndume apology kũrĩ andũ a diaspora, andũ arĩa othe me diaspora. He video tũrekĩte na Mankushe na harakorwo hena kaũndũ karahiũkire o hanini gatanathiĩ wega ũhoro wĩgiĩ andũ a diaspora. I sincerely apologize for that. Mũramarumire twĩna mũramarumire kana mũreka atĩa? Ndikwenda kũgweta haha nĩgetha mũndũ ũrĩa hihi ũrerorire video na nĩ arerorera haha nĩ aramenya ũrĩa ndaria. The Mankushe ũragwetire kaũndũ and I really apologize. Actually kaũndũ kau nĩ ndaugĩte nĩ ngwĩra producer akarute no rĩu nĩ ũrĩa mũrekondaga video ĩkaraihu rĩ ĩkaraiha rĩ ũkariganĩrwo. Nĩ mũndũ ũngĩkagwetera live-inĩ hatirĩ ũndũ hangĩgĩthiĩ na niĩ rĩ tondũ mind yakwa rĩu tũkĩrekondi nĩ yarĩ rĩrĩ already producer nĩ agũkaruta rĩu ndieteng'erire ku apologize hau no ko twari live rĩu nĩ ingĩugire ũcio tĩ mũrũgamo wakwa because these people they really support us. Andũ aya diaspora nĩ matũsupportaga na njĩra nene mũno mũno mengina ndũkariganĩrwo ngina kwĩrorera video. Can you imagine? They spend their time, their hour. Mũrata wakwa gwĩtwo Lazarus akĩnjĩrire atĩ ararorire video arona yerorerwo ũguo yathira hatarĩ kũrũgia rĩu rĩ yani imagine tarũ nona video ĩno twamĩtiga nĩorore nyamũ ĩyo video ĩno tire rũgarũgagwo nĩguo mũndũ endaga koja ngiuga tata nĩguo wega acokagia thutha igue rĩngĩ nĩma kila kĩndũ Eunice Njũgũna ndona nĩ ũreroreire video ĩyo na I'm really sorry about nĩekũnjĩra nĩekũnjĩra actually ndendete kwatagi kaũndũ kau ndĩ hau no hakiri ciakwa ciarĩ atĩrĩrĩ nĩ ngũ apologize nĩ ũndũ wa kaũndũ kau na ngiuga nĩ ngwĩra producer arute but ngĩriganĩrwo. I'm really sorry about that. Andũ a diaspora mũtũsupportaga na njĩra nene mũno mũkagũra mĩgũnda ĩno ndĩmwendagĩria ndarehe andũ marabatara ũteithio gũkũ mũkamateithia maũndũ maingĩ mũno ona indo imwe wona ngĩhũthĩra gũkũ no nĩ andũ a diaspora mekire atĩa mangũrĩire. Ũguo ni andũ acio by the way nĩ ndĩmahete gĩtĩo na njĩra nene mũno na Ngai aromũrathimaga mwena kũu akarathimaga mawĩra ma moko manyu na njugaga niĩ mũndũ wothe agĩcoka gũkũ agacoka ahotete ku achieve kĩrĩa athire gwetha. Ndũkanacoke gũkũ ũtarĩ atĩ kana ũcoke wĩthandũkũ. Ngai aromũririkanaga. Nĩ njũĩ na kũu nĩ mũrutaga mawĩra manene mũno ũkoraga andũ amwe mararuta mawĩra mũthenya no tukũ matirakoma. They are really doing a lot. So God bless you so much na nĩ ndĩmũtĩĩte. Ndĩmũririkanie oho rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩramwenderia. Nĩ ndĩramwendagĩria broti ingĩ ndĩrarĩ nacio harĩa Kithioko phase 5 na broti icio nĩ irathirire. Nĩ ndĩramwĩrĩte mũkĩhĩke na ihenya nĩgetha mũndũ agĩkore narĩ wa gatũi. Izo ziliisha
ndĩna ka extension kangĩ kani ndĩrakwendageria handũ hetagwo kwa Mũthũci tũburoti tũnini mũno tũhutĩtie bara ndĩrakwenderia ciringi 130 mũndũ ũkũgũra cash na mũndũ ũkũgũra na installment agũre ciringi 150 no tũnini mũno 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 takamũgũnda takaika kamwe ũguo na tũhutĩtie bara twĩ handũ hega mũno mũno o ndagĩka ithatũ kuma hau Kithioko ũkorwo kinyĩte mũgũnda-inĩ ũcio ũngĩgĩbatara mũgũnda ũcio kana broti hau no ũhũrĩre na namba ĩyo ũrona hau 0724 33 3313 0724 33 kana hihi ũngĩkĩenda kũhũra namba ya Tayari Lands and Housing andĩka hau handũ nĩ 0715 99 99 09 0715 99 99 09 iyo niyo namba ya Tayari Lands and Housing na ni handũ hega mũno nĩ ndĩrakwendeirie broti ingĩ hau nacio cirathira tondũ andũ maragĩcigũririo na ihenya na mathiĩ magĩkena mũno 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 tũgĩkorwo twĩna ka extension o kanini ka mũgũnda hau Mũthũci kwa Mũthũci nĩ rĩrĩ nĩ Matu nĩ mwena wa wahĩtũka Matu rĩ ũgũthiĩ town nĩ twĩtaga Kithioko wahĩtũka Kithioko hau mbere kĩndũ ndagĩka ithatũ ũkorwo wĩ hau it is just few minutes from Matu town ũkorwo wĩ hau ũguo ũkorwo wĩ hau mũgũnda-inĩ ũcio ndĩraria ngĩthomaga comments cia andũ nĩgetha nyone ciũria iria maroria nĩgetha tũkahota gũcokia next time na broti icio nĩ mwakĩgwa ci handũ hega mũno mũno nĩ ndĩramũtangathĩire haha hĩndĩ ĩngĩ na no ngũmuonia kĩrĩa mbica icio haha nĩgetha mũcione na mũgĩcionaga kindly ĩtĩkĩrai gũ subscribe angĩkorwo biũ ma nĩ ũrerorera video ici nĩ kũrĩ andũ meroragĩra na mati subscribe na nĩ mũraigua nĩ tũrenda ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ othe subscribe na wĩre mũrata ũngĩ subscribe tondũ ĩyo noyo njĩra ya gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ mũndũ ta subscribe ndarĩonaga notification kindly subscribe subscribe nĩ ũndũ wa bata mũno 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 tukinyie subscribers 200 300 tukinyie milioni 1 na twekĩra video guo tukamĩka sure andũ milioni 1 nĩ marakinyĩrwo nĩ ũhoro kindly subscribe angĩkorwo ndũ subscribe angĩkorwo wĩna mũrata waku ũngĩenda kũmwĩra subscribe ona andũ arĩa me Gulf ĩrai andũ anyu acio ma subscribe tondũ nĩ mũigua nĩ tũkanyitana waambie wote wa subscribe tusikie hii maneno na Ngai atũteithie ngũmũtigira rĩu mũgũnda ũcio mwĩrorere mũgũnda ũcio wa Tayari nĩgetha mũndũ gũkorwo we interested namba ya thimũ ĩ hau na mũkĩone mũgũnda ũcio ũrĩa hana God bless you so much nĩtũgacemania rũciũ asanteni sana Sangapi kesho Saimo tukamera Sangapi Sangapi kwa Mũthũci nĩku no ruta kĩrĩa thauti
Thank you.